Mwĩroreri wakwa wa Kate Jijo Official YouTube channel, nĩ ndakũnyita ũgeni ihinda rĩngĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe nani, thengiũ nĩ support ĩrĩa yothe mũkoretwo mũkĩhe, na thank you so much tondũ nĩ ndĩramũthaithire tũkinye 5,000, na rĩu nĩ tũkinyĩte na tũgathiĩ na mbere. Kindly, ũngĩkorwo wĩ mũgeni na ndũrĩ wa subscribe YouTube channel yakwa, ndagũthaitha subscribe Kate Jijo Official, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na ũhe kĩheo kĩu tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndĩrenda gũkũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa journey yakwa ya kũhika na ruo rwakwa rũrĩa ndaiguire mũthuri wakwa andiga, na ngũmĩrĩria we wĩ hau atĩ Ngai no ahote gũtwarana nawe. Ũikare o hau na Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Karibu sana. By the way, ndĩrakwĩrire mĩaka igana ũna ĩgũka rĩ, nĩ ũkanjĩra. Amen. Harĩa Ngai egũkorwo agũtwarĩte. Amen. Ũguo mwĩtĩkĩre tũ subscribe, tũmũ support, no ũgũthiĩ harĩa YouTube channel-inĩ, kana YouTube, wathiĩ YouTube ũthiĩ ũ search rĩtwa Kate Jijo. Kate Official. Kate Jijo Official. Ona Kate ya ndigwĩciria K. he mũndũ ũngĩ wĩtagwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo ũguo. Ndigwĩciria no gũtingĩkĩagwo marĩtwa makĩhananaga. Ĩĩ, no nĩ ũgũkora hau Kate Jijo Official, Kate ya K. Ĩĩ, Kate ya K. Kate Jijo Official, na ũngĩhe kĩheo tu kĩu, Ngai witũ no egũkũrathima. Nĩguo nĩguo. Njoke njuge Saimo, nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe, maũndũ marĩa mahanĩkaga, Ngai nĩ atũhingũraga maitho na kũmenya kũrĩ andũ angĩ maragerera maũndũ-inĩ maritũ mũno mũno ta mau, especially the single mothers and the young widows, matangĩhota kuma marie. Na ndĩragĩa na kamũbango, ndĩraigua Ngai a drop kĩndũ thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndĩrenda kũgĩa na kamũbango ga kũrĩanĩra nao, kũgĩa na dinner nao. Ĩĩ, nĩ ũrakũhutĩirie hĩndĩ ĩĩ nĩ nĩ ndĩra na in fact kuma hĩndĩ ĩyo twaugire ũguo, andũ nĩ manjũrĩtie mũno mũno. Ndiũĩ kana mwena waku nĩ ũrĩtio ũhoro wa Mũno, dinner mũno, ĩyo. Mũno, ĩĩ. Andũ nĩ maranjũria nĩ rĩ, nĩ kũ, tũreka atĩa. Nĩguo nĩguo. Koguo rĩu ngwenda kũmwĩra no tũthiĩte tũgĩkaga mĩbango ĩyo nĩ mĩega, na nĩ tũrasettle date on 25th of November. ĩĩ nĩguo Mweri wa mweri 25th of November. Venue nĩyo tũtarĩ tũramba kũmũhe wega, ĩĩ nĩguo no kwĩna ngurubu tũthondekete, Saimo. Yes. Mũndũ ũrĩa ũkwenda kũingĩra ngurubu-inĩ, tondũ tũtikwenda andũ atĩ moke nĩ kũ part time, nĩ time mara pass. Ĩhĩ. Nĩ tũkĩrĩkia haha nĩ tũgũkũhe namba ĩrĩa ya thimũ wagĩrĩirwo nĩ gũikia mbia ciaku. Dinner nĩ ciringi 1,500 per person, 1500. Nĩ tũgakorwo na counselors, nĩ tũgakorwo na andũ a gũtũtara, nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũ interact, rĩa kũmenya atĩrĩrĩ, we watuĩkire single mother nĩkĩ? Mũndũ akeyaria, akeitũrũra. We nĩkĩ wekire? Nĩ kũrĩ andũ akũra nĩ mũkauga, niĩ nĩ kũra ndorire, ngĩigua niĩ ndingĩhota gũikara na ng'ombe ĩyo. Amĩta ng'ombe. Nĩguo maugaga. Na noguo. Na handũ ha gũkinya nĩ mũgũkua rĩ, uma thiĩ. Nĩguo nĩguo. Handũ ha gũkinyĩra nĩ mũkũragana, kĩci ta iria tũrona ma TV-inĩ maitũ na kĩ, handũ ha gũkinya hau, rũga ũthiĩ. Ĩĩ nĩ ma. Nĩ kũrĩ na young widows mekirwo maũndũ ta marĩa tũraiguire Magi makĩaria, ona ta niĩ maũndũ marĩa ndekirwo maingĩ mũno. Nĩ kũrĩ na andũ mathĩnĩtio mũno, atumia magatigwo, magakorwo marĩraga marĩ aiki. Very true. Nĩ ngwenda gũcemania na andũ acio na tũkorwo twĩna counselors mangĩmarĩria Nĩguo nĩguo. na mangĩhota kũmonia atĩ ũyũ tiguo mũico wa mũtũrĩre, ĩĩ nĩguo no tũgũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. ĩĩ nĩguo Na ũndũ ũcio mweri 25, andũ ma mark mweri 25. Ĩĩ nĩguo. Dinner is costing 1500. Nĩguo, nĩguo. Nĩ tũkũmũhe venue na dress code, ĩĩ nĩguo tondũ nĩ tũgakorwo tũrĩ athaka. Nĩ Nguo ma. cia kĩeha tũgũciga thĩ, Ĩĩ nĩguo. tũtigũciĩkĩra rĩngĩ, Nĩ ma. nĩgetha Mwathani nake atũteithie na atũrathime. Very true. Koguo mũikare o hau, mũtigathiĩ kũndũ, nĩgetha tũke nĩ tũkũmũtarĩria. No mũmakindĩtie tondũ nĩ ndĩrenda tũgakorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Ĩĩ nĩguo. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ ageka ũndũ mwerũ, Nĩ ma. tondũ Ngai ndacemanagia andũ ũguo hatarĩ na kĩndũ arenda kũmanengera. Very true. Ĩĩ. Ũguo nĩ ũndũ wa information ĩyo na nĩ ũndũ wa gũkorwo me updated, no nginya mũndũ wĩ haha athiĩ subscribe channel-inĩ yaku, tondũ nĩ njũĩ ona haha nĩ tũkũma update, ona gwaku no tũkũma update mũno, na nĩ thengiũ mũno, nĩ njũĩ nĩ mũgwĩka ũguo. So mũikare mwĩ ready, mũmake tarĩki icio. Kate, karibu sana mũthenya Thank wa you. ũmũthĩ, ngũnyite ũgeni rĩngĩ. Na wĩna ũndũ, wĩna rũgano ndĩrakũ request tũshare. Nĩ ũndũ wa hihi ta rĩu ndashare rũgano rũu rwa Magirĩ, nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno nĩ andũ arĩa makoretwo makĩgerera maũndũ ta macio. Na ti andũ othe mahotaga kwĩyumĩria kwaria, na andũ arĩa makĩhotaga kwĩyumĩria nĩ ngenaga mũno, by the way, tondũ we waria rĩ, nĩ njĩra ĩmwe ya kũhona, na nĩ ũgũkorwo ũgĩteithia mũndũ wĩ haha akaigua kumbe to niĩ ndagereire ũndũ-inĩ ta ũcio. Na actually rũgano rwaku Kate, ona ndarĩ ndĩrũcie mbere ya Rwamagi, no rĩu Rwamagi to harĩa rũragĩũkire tũrakiuga tũrũcie mbere. Na nĩ thengiũ, nĩ ngwenda nĩ njũĩ onawe nĩ wakorirwo wĩ kĩhiko-inĩ, like, is it a year? 10 months. 10 months ago? Yes, 10 months. Ago na No, no ti 10 months ago. Ndaikarire kĩhiko-inĩ kĩu 10 months. Ĩĩ, no nĩ ta mwaka mwaka na Ĩĩ, nĩ mĩeri- nĩ nĩ mwaka mwaka mũthiru. Ĩĩ, actually Nĩ mwaka rĩu nĩ ũrathiĩ mwaka. gũthira. Nĩ mũthiru. Nĩ mũthiru. Ĩĩ, Ĩĩ, nĩ by the way nĩ ũrathirire, mwaka nĩ ũrathirire. Ĩĩ. Ĩĩ, mwaka nĩ Mwaka nĩ ũrathirire kuma mũthuri wakwa akua. Kuma twahikania rĩ, rĩu Yarĩ tũngĩrathiĩ 10 gũ months. celebrate the second anniversary. Oh, by the way, 2 years, 2 years, yeah. So na mũthuri waku Ngai nĩ akĩmũhurũkirie, ona mũtagĩikarĩte mũno, na nĩ njũĩ kwĩ maũndũ wakĩgereire na moritũ maingĩ, nginya ma process-inĩ maku ma gũbanga ũhiki, na nĩ ndĩrendaga tũcie ũndũ ũcio haha, tondũ rĩu nĩ njũĩ ũranjĩrire rĩu we nĩ ũhonete, na and you are very strong, na wĩna ciugo cia bata mũno ũraria, cikahutia na cikandeithia na cigateithia mũndũ. Nĩũĩ andũ nĩ makoragwo me tofauti. Ta rĩu nĩ kũrĩ mũndũ, ta rĩu niĩ ũngĩnjĩra ndarĩrie ũhoro wĩgiĩ ngirathi ĩno rĩ, no ngwĩre ĩno nĩ ngirathi na ĩna maĩ, ũhoro wakwa ũthirĩre hau. No we no ũmĩchambue, tũnine ndagĩka 30 haha o ũkĩaragia ũhoro wa ngirathi ĩrĩkũ, kaũndũ mũndũ akũhota kũnyita wega. Na tondũ Ngai nĩ akũhete kĩheo kĩu, ũkahota kwaria, nĩ ũrahota kwarĩria andũ, ũkaria ũndũ ũcio na njĩra njega. Nĩ ndĩrendaga ũndarĩrie gathabarĩ gaku, gaku na mũrata ũcio waku Ngai akũhete, na ũrĩa agĩũkire agĩthiĩ, Ngai akĩmuoya, na ma challenges ta iria wakĩgereire, ũrĩa wekire, ũrĩa ũrekire ũrahota kũhona. Hihi ndiũĩ mwena wa famĩlĩ ya mũthuri ũrĩa gwathire, ndiũĩ kana we nĩ wakorirwo wĩ ihinda-inĩ iritũ ta magi maũndũ ta macio ũguo, nĩguo ũkorwo ũkĩ-educate mũndũ wĩ haha. Na ngwĩciria rĩu ndakwĩra ũguo, we nĩ ũkũmenya harĩa ũkwambĩrĩria. Ĩtiguo? Ĩĩ. Karibu sana. Thengiũ mũno, Saimo, nĩ tondũ ona wa kũnjĩta rĩngĩ. Ũngĩona mũndũ agĩgwĩta rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũrauga. Very true. Ĩ, tondũ ti andũ othe anga maugaga ũndũ. Ĩĩ, nĩguo. Ĩ, ũngĩona mũndũ agĩgwĩta rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ ũndũ arauga. Na ngagĩcokia ngatho na ũndũ wa gũkĩmenya kũrĩ o ũndũ ona niĩ ndĩrakiuga Nĩguo, nĩguo. na ngagĩteithia mũndũ. Ah, na hĩndĩ ĩrĩa tũraragia nawe, ũkanjũria ũhoro wa ũrĩa ndokire ngĩhika na ũrĩa mũthuri wakwa acokire agĩkua rĩ, njĩtĩkĩria njarie ndeto ici in two parts, eh? Ngwaria ũhoro wa gĩkeno gĩa kũhika na ruo rwa gũkuĩrwo. Macio nĩ maũndũ merĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, no wone rĩngĩ ngĩtuĩka a bit emotional, but which is allowed, eh? Na it is still part of the healing. Na ta rĩu ngĩũka rĩ, rĩrĩa ũranjĩrire nĩ tũkwaria ndeto icio rĩ, nguo ĩno ũrona njĩkĩrĩte ndĩmĩkĩrire on purpose. Nguo ĩno ũrona njĩkĩrĩte ndĩmĩkĩrire on purpose, tondũ nĩ ĩrĩ history thĩinĩ wakwa, nĩ ĩrĩ kaũndũ thĩinĩ wakwa, tondũ nguo ĩno nĩyo ndekĩrĩte mũthuri wakwa rĩrĩa akuire. No itanamba kwaria cia, ndiũĩ kana mũndũ ambagĩrĩria na good news kana ambagĩrĩria na bad news, which is I don't know. Tũkwenda twambĩrĩrie rĩrĩ. Na good news. Twambĩrĩrie na good news. Saimo, kĩhiko gĩkĩ gĩakwa kĩrarĩ kĩhiko gĩa kerĩ, na njuge kĩhiko gĩkĩ nĩkĩo ndĩrakenereire, tondũ kĩhiko kĩa mbere ndiagĩkenereire na ndakĩrĩ mũirĩtu mũnini, no kĩhiko gĩkĩ nĩ ndĩrakĩkenereire, tondũ nĩ niĩ ndĩrethurĩire mũndũ ũrĩa ngwenda hikie out of love. Na ngwenda kuga atĩrĩrĩ, wendo nĩ mwega na nĩ mũthaka mũno mũno mũno. Love is beautiful, and love is God himself, tondũ Ngai expressaga, ndikuga nguga rĩu ndiũĩ kana nguga wendo wake, nĩgetha ndarĩrie kiugo kĩu kĩa wendo. Ngai nĩ wendo, God himself nĩ wendo, tondũ Ngai nĩ akenaga hĩndĩ ĩrĩa tũkũgacĩra, na mũndũ wendetwo nĩ aiguaga wega. Ithuĩ ona tũtirakĩinĩirwo rwĩmbo atĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo. Ĩĩ, nĩguo. Na wendo nĩ mwega, na wendo nĩ ũkoragwo wĩ mũthaka. And Saimo, from 2010 gũtirĩ Gũtirĩ o kũhinga kwa mwaka ona kũmwe itathiaga kanitha-inĩ keca, tondũ nĩrĩo ndabirire atĩrĩrĩ, nĩ ndaigania, at least nĩ ndaigua nĩ ndahona kuma kĩhiko-inĩ kĩrĩa kĩa mbere na abuse na torture and everything. Na rĩu ngĩigua ngoro yakwa rĩ, no nyende gũkorwo na mũndũ, mũndũ wakwa niĩ mwene. Ĩ nĩguo. Na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩrirĩria gũtuĩka mũtumia, na nĩ ndirikanaga nĩ harĩ ihoya nderire Mwathani andute gũtuĩka mũtumia, tondũ ndioĩ gũtuĩka mũtumia. Na ngĩthaitha Ngai ngĩmwĩra, nĩ ngwenda ũndute rĩu gũtuĩka mũtumia na ũhe mũthuri. Ĩ nĩguo. Caima, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe itathiaga na mbahaca kũrũgia mwaka. Nĩũĩ mũkĩrũgia mwaka nĩkuo gwĩkagwo declarations. I declare kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria mwaka ũyũ gĩtigũthira, okorwo nĩ ũrendaga kũhika wĩgwatĩre, ũgakĩgwatĩra. Ũkarũgania na mwaka. Ũkarũgania na Na mwaka. Na ũgagĩkorwo na very high expectations. Na o mwaka, o mwaka, o mwaka nĩ ndathiaga na mbahaca gĩcunjĩ, ngera Ngai ũngĩndathima na mũthuri mwaka ũyũ no ngũcokerie ngatho, no ngene Ngai. Na naguo naguo mahinda ma Ngai matigĩkoragwo mahana ma mũndũ. Gũgĩkinya handũ nginya akĩona na ndeto icio rĩ, ona anga Mwathani ndakoragwo nacio, na ũgakĩhunjangĩrio we nginya nĩ mĩgambo mĩingĩ, we Ngai endaga ũmũtungate ona ũtarĩ na mũthuri, kĩ ũguo. Tondũ nĩ ndagĩũkire, Simon, nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩkinya ngĩhonoka, ngĩambĩrĩria gũtungata Ngai na ngĩgĩikara. Just to cut the story short, in 2017 nĩ ndathire kũhunjia Naikuru, na mũthenya ũcio nĩguo twacemanirie na mũthuri wakwa. Na mũthuri wakwa aumĩte Canada, agoka gũcera kwao, koguo okĩte kanitha o ta ũrĩa andũ angĩ mokire kanitha. Na tũgĩkĩrĩkia kanitha na tũgĩkĩrĩkia gũkĩhunjia, na thutha ũcio rĩ, ngĩgĩtwarwo harĩa andũ magĩthiaga gũkĩrĩa. Ĩ nĩguo. No mũthuri ũcio nĩ okire na akĩngeithia na akĩnjĩra, nĩ wandathima mũno na kiugo kĩu wahunjirie. Coincidentally, kiugo kĩu nĩ ndĩkĩririkanaga nginya ũmũthĩ. Nĩ ndĩkĩririkanaga up to date, nĩ ndĩkĩririkanaga kiugo kĩu. Ndahunjagia ũhoro wa Shadrach, Meshach and Abednego, ũrĩa magire kũinamĩrĩra ngai ng'eni, makiuga ona mwaki ũyũ ongorwo nĩ ũgũtũnina, reke ũtũcine, no tũtikũinamĩrĩra ngai ng'eni. Ĩ nĩguo. Na hĩndĩ ĩrĩa maregire na rĩrĩa magocaga Mwathani, the fourth man appeared thĩinĩ wa mwaki. Na nĩ kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndakĩhunjagia. Na twakĩrĩkia agĩũka akĩnjĩra, nĩ wandathima mũno na nĩ ndakena, no wĩtĩkĩre ngũrathime? Ngĩmwĩra ĩ, hatirĩ na thĩna, na nĩ ndacokia ngatho, tondũ ona gũkĩ appreciate githĩ ndũgũkĩigua wega? Ĩ nĩguo. Koguo akĩni appreciate, akĩhe 2500. Ngĩkĩmwĩra nĩ wega, na akĩhoya namba. Ahoya namba rĩ, tũgĩtigana. Na akĩnjĩra nĩ ngũkũhũrĩra. Agĩgĩthiĩ, na niĩ ngĩgĩtwarwo harĩa ndagĩtwaragwo nĩ kũrĩa ndarĩ kanitha. Na twakĩrĩkia ũguo, niĩ nĩ acokire akĩhũrĩra thimũ on Tuesday, no thĩinĩ wa meciria makwa rĩ, ona ndiramũririkana, ndiramũririkana mũndũ ũyũ sincerely. No nĩ ndĩraririkana mũndũ ũraheire 2500, no ona ndageria kũmũrehe, na nĩ ndĩraririkana mũndũ wĩna rĩrĩ, wĩna njuĩrĩ nene, mũndũ njuĩrĩ yarĩ nene, no ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩramũririkana atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ ona tũngĩcemania handũ no tũmenyane, tondũ ndagĩka icio ciakĩrĩ nini. Fortunately kana unfortunately, tũtiacemanirie, tondũ nake agĩcokaga, acokaga kũrĩa aikaraga that Saturday. Koguo tũtiahotire gũgĩcemania nake, na agĩthiĩ na tũgĩkĩarangia, tũkarangagia ũguo, tũgĩcoka o rĩmwe tũkĩũranwo, na tũtimenye tuoranwo nĩkĩ, na tũtimenye twaga kwaria nĩkĩ. No tũtanoranwo nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrahunjagia Ngai nĩ aranjĩrire nĩwe mũtumia wakwa. And I'm like, ah, okay, sawa. Nĩ rĩu wĩ harĩa mbere rĩ, we wĩ nĩ ũronwo nĩ andũ aingĩ, no we ndũngĩmamenya. Ngĩkiuga atĩrĩ, nĩ sawa, okorwo Ngai nĩ arakwĩrire rĩ, maũndũ macio no magakinyane, no magakinyanĩra. Ngĩmboeka. Simon, niĩ he kaũndũ ngoragwo nako. I get bored very fast, very fast, especially niĩ rĩ, ngwĩraga ndireretwo na wendo na ndiũĩ wendo. And but love is a language. Gũtirĩ mũndũ ũta understandaga language ya love. So it is a language by itself. No ndia ndia nĩ mboekaga na ihenya. I get bored very fast. Ngwĩciria ndikuga nĩ kũmboeka ndamboekire, no nĩ tuoranirwo, tũgĩikara tũtekwaria. Then he came back in 2018, akĩhũrĩra thimũ na tũtionane, tũtionanire. Akĩhũrĩra thimũ, tũgĩthiĩ na mbere na kwarangia, tũkĩarangia, and that was that. Then after that, yes, ĩhĩ 2019, 2018 yoka rĩ, nĩ tuonanire and we had lunch. No, it was very brief. No ni Simon, ndarora mũndũ ũyũ rĩ, na ndeto iria aranjĩra rĩ, hatiroka, hatiroka, ti mũthemba wakwa. Ti hatiroka ũndũ. So after that tũgĩthiĩ na mbere na kwaria, tũkĩaria, and by the way, we became friends. We became friends arĩa atĩrĩrĩ, nĩ arata arĩa maragia mũkahana ta mwamenyanĩte matukũ maingĩ mũno na mũndũ ũcio. Na agĩkĩnjĩra, niĩ no harĩ ũndũ njũĩ atĩ Ngai anjĩrire we nĩwe mũtumia wakwa. Ngĩkĩmwĩra no sawa, ihinda rĩu no rĩrĩgĩka atĩa, no tũrĩgĩkinyanĩra. Na tũgĩcoka tũkĩũranwo 2019. I think he didn't come. Ndigwĩciria nĩ okire 2019, to tũtiaririe rĩngĩ from 2018 harĩa twakiranĩire. Twacokire kwaria nake 2020. Ĩ 2020 nĩyo twacokire kwaria nake. Na that year 2020, nĩ ndirikanaga ndahunjagia mahunjio ma kũrũgia mwaka Uganda, Kampala. Ngĩcoka ngiuga atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kũrĩ ndungata ya Ngai njũĩ ĩtagwo Kakande, na tondũ ta reke thiĩ tu, reke thiĩ tu o nyone. No ũrĩa mũndũ augaga, reke nĩ ũramenya nĩ ndungata ya Ngai, no ũrenda tu o wone. I'm very sensitive in the spirit. Reke thiĩ tu nyone. Ngĩgĩthiĩ and we had a very good time in the church, but he prophesied to me. Nĩ anjĩrire na akĩnjĩra, "Mark this date." Anjĩrire mark date mweri wa 7 na mark date ya December, mweri wa December. Actually, he was very precise: ũmaki date ya mweri 5 December na ũmaki date ya mweri 2 mweri wa 7. God is coming to do something. Ngai nĩ aroka gũgũcenjeria mũtũrĩre ina na njĩra nene mũno, no ũtanakinya hau he mbara ũkũgũthwo, no watoria ĩyo. So ngĩrĩkia na ngiuma Kampala na ngĩcoka, na akĩnjĩra, "Reke ngwĩre, we wĩ ndungata ya Ngai, no ndeto icio ndũraciĩtĩkia, and God will give you a sign. Sign ya mbere ĩrĩa egũkũhe nĩ ekwamba kũninĩre thirĩ." Nĩ akinyĩte handũ I was ndaoparĩtaga na thirĩ, na nĩ ndirikana he mũtumia ndaigĩte gwakwa mũciĩ warĩ na mathĩna make ma mũciĩ. Na Saimo, kuma hĩndĩ ĩyo ngĩlearn who to associate with. Nĩ kũrĩ andũ, nĩ kũrĩ andũ mangĩgiria kĩrathimo gĩaku gĩkinyanĩre. Ndirauga mũtumia ũcio nĩ agiragia kĩrathimo, but I realized I was operating na thirĩ. Koguo ndungata ya Ngai yanjĩra atĩrĩrĩ, the first thing that God is going to do, ekwamba kũninĩre thirĩ, na ũtanakinya airport Ngai nĩguo egwĩka. And to my surprise, Ngai nĩguo ekire. No niĩ meciria makwa mothe rĩ, matina focus atĩ na mũthuri kana na anything. No nĩ ndamwĩrĩte atĩrĩ, nĩ anjũririe, "Ũkwenda atĩa?" Ngĩma, "Niĩ no nyende kũgĩa na mũthuri, nĩ ndĩriragĩria kũgĩa na mũciĩ." Na agĩkĩnjĩra Ngai nĩ egũkũhe, no ũrĩa ndeciragia meciria-inĩ makwa rĩ, ndatanĩra out gũkorwo nĩwe. Na akĩnjĩra thiĩ, nĩ ndirikanaga ciugo iria anjĩrire, "Go and prosper." Na ngĩgĩthiĩ. Na thutha ũcio ndakĩinũka. Signs and wonders, niĩ maũndũ makĩanjĩria kũbuata, maũndũ Ngai akĩndĩhĩra thirĩ, Ngai akĩndĩ, maũndũ o marĩa ndakĩrĩtwo. Na hakiri ciakwa ciothe rĩ, nĩ cia concentrate na mbara, nĩ nderwo he mbara ĩmwe tu ĩgũka, na watoria ĩyo, Ngai nĩ egũkũrathima. So hakiri ciakwa ndaroraga mĩena yothe ĩrĩa mbara ingĩka atĩa, ĩngiuma. So 2020 corona ĩgĩũka. So mawĩra makĩhingwo, gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ, ndũngĩthiĩ kũndũ kũhunjia, na nĩ ndagĩkorirwo nĩ mbara. Mbara ĩyo nĩ ndagĩgũtarĩirie, mbara ya my sister. Na it almost crippled me. Na thĩinĩ wa mbara ĩno yothe rĩ, hau nĩho mũthuri wakwa egũcoka kũnyonera. Okay. Na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Njeri, niĩ ndũkagerie kũhenia atĩ wĩna mũndũ. Na rĩu ithako rĩrĩ tũthakaga nawe, mimi nimechoka, mimi sichezi hii mchezo na wewe tena. O ndakwĩra ũndũ ũnjĩraga reke thi ngahoe, reke thi ngahoe. Na ndirĩ ndaigua ũnjokeirie ũrĩa Ngai akwĩra wĩke atĩa? Ũrĩa wahoya. Rĩu rĩ, nĩ ndagũthĩtwo na igũtha rĩarĩ inene mũno, no nĩ kũrĩ kiugo kĩmwe tu anjĩrire gĩkĩhota ngoro yakwa. Anjĩrire, Njeri, njĩtĩkĩria rĩu mbara ciaku ciothe itanagũkora cingorage arĩ niĩ. Njĩtĩkĩria ngũgitĩre. Nĩgetha mbara itanoka gũgũkora rĩ, cingorage arĩ niĩ. Niĩ ngĩigua ciugo icio cianyihia, ngĩigua ngĩigua niĩ ta ngĩigua ina melody. Cigũcuca. Caimo ciugo icio. Ciugo icio nĩ cia cianjakire. Ngĩcoka rĩu ngĩkora rĩu rĩ, ona nĩ athondekirwo nĩ Ngai. Yani rĩu nĩ mwega. Ona ti ũndũ atĩ wakĩ tondũ rĩrĩa twacokire tũkĩaria nake nima ndonire ndonire mwega. Ngĩona hihi kaima mũndũ ũyũ nĩ mwega nĩ ngũmwenda. Kĩra Ngai no tondũ mwathani nĩ ndiũĩ gũtuĩka mũtumia. Niĩ Ngai. Ĩ tondũ rĩrĩ Simon ndĩikarĩtie matukũ maingĩ mũno nĩ hotete gũthomithia mwana wakwa koguo nĩ niĩ mwana akĩenda ibuku nĩ niĩ akĩenda school fees nĩ niĩ so I've been so independent. Koguo gũtuĩka atĩ nĩ ũkũhota gũ submit rungu rwa mũndũ kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩarĩ kĩritũ mũno harĩ niĩ. O kũndũ Simon niĩ ndathire kĩrĩma-inĩ ngĩra Ngai niĩ mwathani nĩ ũgũthomithia gũtuĩka mũtumia. Nĩguo. Na gũtirĩ mahoya makoragwo me mahũthũ he Ngai. Na thutha ũcio tũgĩkĩaria tũkĩaria tũkĩaria tũgakĩaria na rĩu ngĩigua nima anjarĩria marĩ niĩ ngaigua wega ĩ. Atanjarĩrie ngaigua ĩ nĩ harĩ kĩndũ itarona. Tũkaria we used to talk for long hours. Na Simon okorwo nĩ kũrĩ kĩndũ misaga to date nĩ our long conversation. Nĩ tũngĩaririe twarie maũndũ ma Ngai twarie maũndũ we could talk anything. Tondũ nĩ we became friends na agĩkĩnjĩra rĩu tiga kũmaka mbara icio ndũkũ Ngai nĩ egũgũteithia nĩ ndĩkũhoyagĩra yani maũndũ marĩ maingĩ. Na agĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũka I'll come. Kĩnjĩra niĩ mata rĩu ndĩrakĩigua niĩ mata ingĩoya ndege thaa ici manje ngĩmwĩra ĩĩ take your time take your time. Na prophecy ĩyo nĩgetha ĩtuĩke fulfilled nĩ ndahotanire mbara ĩrĩa ĩyo ndakĩrĩ nayo. Na thutha ũcio niĩ ũndũ ũrĩa wamakirie mũthenya ũrĩa anjũririe tondũ niĩ anjũririe thimũ-inĩ anjũririe thimũ-inĩ he proposed thimũ-inĩ mũthenya ũmwe rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ kairĩtu let's go shopping ngĩmũria atĩ shopping ĩ twende shopping E gũkũ rĩu. E kũu. Okay. Ĩĩ. Oh. Tũgĩthiĩ akĩnyonia mbete. Ai ngamwĩra ma kaite ĩyo nĩ Ũrakuoneria thaka ĩ. thimũ-inĩ? Ĩ aranyoneria thimũ-inĩ. No nĩ ndakoretwo ndahoya Ngai ihoya. Ngamwĩra niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩra worship Simon. Nĩ nyendete nĩ nyendete kuoya moko makwa na igũrũ. Na nĩ nderĩte Ngai. No nyende athakarĩrie moko makwa. Yani nĩ ndamicaga moko makwa makorwo me mathaka mena mbete. Nĩguo. Na Ngai nĩ ahingirie ũguo. Nĩ ahingĩirie ũguo. Nĩguo. Na tũgĩgĩka, agĩkĩingĩra, agĩ shop, agĩkinya handũ akĩnjũria, "No wende mbete ta ĩno?" Ngĩmwĩra, "That's my favorite. No nyende." Anjũrĩirie thimũ-inĩ Simon. Akĩgũra mbete ĩyo, agĩthiĩ nayo mũciĩ, akinya mũciĩ nĩguo anjũririe. And I was like, "Ngai," tondũ nĩ ndakoretwo ndera Ngai, nĩ ndakoretwo ngĩra Mwathani atĩrĩrĩ, niĩ ma no nyende kũũrio njigue ũrĩa mũndũ aiguaga. In my first marriage, nĩ gwĩtwo ndetirwo ka ũguo. Nona? Na ona ndioĩ kana ndarĩ mũhiku or anything. Rĩu rĩ, nĩ nderirĩirie kũũrio, nĩ nderirĩirie kũ-proposerwo na nĩ nderirĩirie gwĩkĩrwo mbete. Nĩguo. Na nĩ agĩthiĩ, agĩkĩthiĩ akĩkĩra mbete na akĩkĩinũka hwaĩ-inĩ na akĩni proposera. Na ũndũ ũrĩa wamakirie, Saimo, nĩ atĩ Ngai nĩ atũmire ndirikane ũrĩa nderirwo nginya mũthenya ũrĩa akani proposera. Tondũ noguo. Yes. What? Aproposeire mweri Mweri wa 2. Ĩ, mweri wa mweri 2, mweri wa 7. Atĩ. Nĩguo nĩ proposeire, no nĩ twambĩrĩria kwaria mweri-inĩ wa 6. Rĩu kuma hau rĩu nĩ twambĩrĩria kwaria maũndũ ma ũhiki, ũngĩenda ũhiki ũhana atĩa. Rĩu mũrabangĩra ũhiki thimũ-inĩ. Ona tũtianjĩtie kũbanga maũndũ ma ũhiki. But mũndũ rĩu nĩ tũraria mũno, rĩu nĩ tũtuĩkire arata. Na nona rĩu hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ matũraga thimũ-inĩ, tondũ rĩu matirĩ na gũtirĩ na gwa gũthiĩ. Thĩ ng'ima andũ nĩ arũgama, nĩ marigwo nĩ atĩa, koguo andũ aingĩ nĩ marerorera. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu tũkĩarangia ũguo, tũkĩaria, akanjũragia, "Ũngĩenda ũhiki ũhana atĩa? Ũngĩenda andũ aigana moke ũhiki-inĩ waku?" O ũguo. Na agakĩnjũria, "Kwanyu kwĩragwo atĩa, gũthiagwo atĩa?" Nona no ndarĩ aranjĩra ũndũ. So no nĩ ndetũraga ndĩriragĩria Ngai, ngera Ngai atĩ no nyende, Mwathani, kũũrio njigue ũrĩa mũndũ oragio, njigue ũrĩa mũndũ aiguaga orio. Tondũ waririkana ndakwĩrire kĩhiko gĩakwa kĩa mbere nĩ gwĩtwo ndetirwo ka. Nĩ ũrenda. Nĩ tũthi. Ona ndiamenyaga kana ndĩ mũhiku biũ. Koguo nĩ ndatũire ndĩriragĩria kũũrio. Ndatũire ndĩriragĩria maũndũ merĩ, kũũrio na gwĩkĩrwo mbete. Nĩyo dream ya mũirĩtu wothe. Ĩĩ, niĩ nĩ nderiragĩria tondũ nĩ nyendete kũ worship njoete moko makwa na igũrũ. Ah, rĩu nĩ ndoeraga Mwathani ko tangĩreka tu ngĩe mbete moko-inĩ ma makwa, Ngai, ngĩkuoera moko maya ngona me mathaka. That was my dream. Na hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩtwo nĩ ngorio that same day. Na Ngai akĩkĩndirikania ũrĩa augire, koguo it was an answered prayer. Na tũgĩkĩ akĩni proposera mweri 2, mweri wa 7. That was 2020. Na tũkĩambĩrĩria kũbanga ũhiki witũ na tũkĩambĩrĩria gũkĩaria. Rĩu mũraũbangĩra thimũ-inĩ. Ĩ, in fact nĩ ũhiki witũ twaũbangĩire thimũ-inĩ. Niĩ mũthuri wakwa okire 2 weeks to our wedding. Ĩ, nĩguo okire. Ah, tondũ wa maũndũ in fact gũtiarĩ na ndege, gũtiakoragwo na ndege by hĩndĩ then ĩyo. Nĩguo. Itiathiaga. Nĩ kwarĩ kũhinge biũ. Ah, na in fact ona ndege yake yakanjirwo, I think thrice, maita matatũ. No nĩ twakĩhoire mũno na Ngai agĩgĩtwĩtĩkĩria, akĩheana ndege na agĩgĩũka. Na mũthenya ũmwe nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, "Rĩu rĩ, niĩ ndĩrenda ũthame nginya kũrĩa ũikaraga, tondũ niĩ ndĩrenda gũtuĩka niĩ ndĩ mũthuri." "Niĩ ndĩ mũndũrũme na niĩ ndiũĩ kũrĩa ũikaraga gũceragwo nũ, na ndiũĩ nũ ũkaga, na ndiũĩ kũhana atĩa, na nĩ ngwenda ndakĩgamba onawe ũkaigua nĩ mũthuri waku eka atĩa." Kwa akĩnjĩra, "Ndĩrenda ũthame kũrĩa ũikaraga." Tũgĩthiĩ, ngĩcaria nyũmba ĩngĩ na finally ngĩkĩona nyũmba. And rĩu nĩ ahotaga gwathana. Na reke ngwĩre, Saimongo, nĩ kũrĩ kĩndũ, if there is anything I enjoyed, Ĩ, nĩguo. nĩ gwathwo. Nĩguo nyonaga ũrehete thĩna ndagwatha. Ĩ, ti andũ othe manjathaga, ndirĩ mwathĩki ũguo niĩ. Ndirĩ mwathĩki. No nĩ ndakenaga mũno nĩ gwathwo hwainĩ gũgĩkinya, ngori, "Njeri, ũrĩa taũni ndũrĩ ũrainũka?" Ĩ, ũkaigua wega. Ngima ngakena ĩ, ngamũria, "Nyinũke thaa ici?" Ĩ. Na ĩkarehe thĩna. Ĩ. Nĩ Inũka. yarehe thĩna. Yani ngaigua ti ta watho. Na nĩ ta gwathwo. Hena mũndũ ũrakũrora. Ĩĩ, I was really feeling so good. Na niĩ nĩ ndendetwo. If there is anything I can say, niĩ mũthuri wakwa nĩ anyendete. I experienced love for the first time. Na tũgĩkinya agĩũka na tũgĩgĩka ũhiki. Ah, ngwendaga gũgũtwara hanini tu. Number one, kĩrĩa kĩambire gũtũma no ũrie atĩrĩrĩ, topic ĩno nginya arata rĩ, yaumire kũ? Ndathama rĩrĩa gwatuĩkire nĩ ngũthama rĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndwĩkĩte ũhiki. Ona ndokĩte Kamau, ona ndokĩte. Mbara ciakwa cia kĩhiko cianjĩrĩirie hau. Wathama. Na reke ngwĩre Saimo, na njĩre mwĩroreri waku kana mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrathimo o gĩothe nĩ kĩrĩ mbara. Ũngĩkona kĩrathimo ũranengererio ũguo, I think it's not worth gũkorwo gĩ kĩrathimo. Kĩrathimo nĩ kĩrĩ mbara nene mũno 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 mũno. Tondũ the moment watangatha kĩrathimo, nĩ kũrĩ ndaimono ciarahũkaga ikĩgeria kuga ũguo tiguo kũrĩ. Na niĩ ndakĩoire o my friend, my friend we warĩ okay, ndikuga ti ndungata ya Ngai tondũ ndiũĩ kũrĩa etĩirwo nĩ Mwathani. Ndikuga ndidespaicaga ndungata cia Ngai. No kiugo kĩa Ngai nĩ kiuga nao nĩ mũkamamenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao marĩa maciaraga. Na ngĩkĩmwĩta tũgĩthiĩ tũkĩhoya hamwe. Na mũthenya ũcio twakĩrĩkia gũthama ngĩmwĩta dinner hwaĩ-inĩ. Na mũthuri wakwa nĩ anjũririe kamwĩ nao, ngĩkĩmuonia twĩna ng'ania, twĩna nĩ ndungata ya Ngai bla bla. Saimo, for the very first time twanjĩrĩirie kũhĩtanĩria na mũthuri ũcio atarĩ oka. Atarĩ eka atĩa? Oka. Gũkĩgĩa na mbeũ ya ũiru, gũkĩgĩa na mbeũ ya rĩrĩ, nĩkĩ we ũngĩrathimwo nĩkĩ? Nĩ ũranyita? Na mũthenya ũmwe tũkĩhĩtania na mũthuri wakwa mũno, na twahĩtanĩria rĩrĩ, kũmwĩra rĩu ona woka ona tondũ nĩ ũranjĩra ũhikie rĩ, na nginya ona twathiĩ gwitũ ndũgetĩkĩrwo rĩ, niĩ caria mũndũ ũngĩ wĩna aciari mangĩkwenda. Na nĩ athaithire mũno akĩnjĩra aca, ti andũ anyu ndĩrahikia, nĩwe ndĩreka atĩa? Ndĩrahikia. Ndĩrahikia. Rĩu rĩ, ethire mũndũ ũrĩa oĩ angĩnjarĩria. Mũndũ ũcio oĩ angĩnjarĩria rĩ, nũ? Nĩ mũrata ũrĩa wakwa arekire atĩa? Ũrĩa waku tondũ already nĩ wameka introduction. Ndamwĩra ũyũ nĩ ndungata ya Ngai, bra bra, tũrahoire kĩ kĩ ũguo. Na mũthuri wakwa nĩ arĩ gĩtĩo kĩa ndungata cia Ngai. Mũthuri wakwa nĩ oĩ atĩrĩrĩ, ongorwo wĩ mũhonoku wĩ mũhonoku, hatirĩ atĩ wĩ mũhonoku na hena ũndũ ũngĩ kando. So amũtĩire ndungata ya Ngai na mũrata wa Njeri. No ũyũ nĩwe mũrata ũrĩa Njeri akuonia. Na after that nĩ akĩmũhũrĩire thimũ hĩndĩ ĩmwe. Akĩmwĩra Njeri atĩrĩrĩ, atiga kũrakara ĩ, na ndagatiganĩrie maũndũ ma mohiki, andũ nĩ mahĩngĩcanaga, no ndoka nĩ tũgeka atĩa? Nĩ mũkaria. Nĩ tũkaria. Niĩ ndanjĩrire. Mũrata ũcio ndanjĩrire. Okay, no already nĩ maria. Ĩĩ nĩ maria, no ndanjĩrire. Na ona mũthuri ndakwĩrĩte kana nĩ maria. Aca, no na rĩu nĩ tũhĩngĩcanire na mũthuri. Na mũhĩngĩcanire ũndũ nginya mũtaranĩria. Ĩĩ tũtiraranĩria. Na rĩu rĩ twahĩngĩcana ũndũ rĩrĩ, ona ndũnamenya mwahĩngĩcana atĩa. Nĩwona? Tũgĩkĩa twaria rĩ, rĩu rĩrĩa twaririe rĩ, ona twahĩngĩcana rĩ, I think twaikarire anga thikũ ta ithatũ. Thikũ ĩyo ya gatatũ ĩrĩa twaririe nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, ona nĩ ndĩrerĩte ng'ania akwarĩ, nĩ ndĩrahũrĩire ng'ania ĩ, akwarĩrie. Ndanyita. Ngĩmwĩra haiya niĩ ona ndiũĩ tondũ ndananje ndanakwĩra. Ndananjĩra. Rĩu githĩ ndigũkĩũria ng'ania? Ndoria ng'ania anjĩrire atĩrĩrĩ, ah, niĩ nĩ ndĩrarĩ na matorotoro ĩ, nĩ ndahũrirwo thimũ ĩ, na ndĩraigua thimũ ĩyo nĩ ya rũraya ĩ, nĩkĩ mũndũ kĩngĩ ona ndiramenyaga nĩkĩ, niĩ ona ndĩreciria no mamũndũ maya macogothaga mũndũ ĩ. Aya, ti mamũndũ. Ĩĩ. Ndĩreciria no mamũndũ maya macogothaga mũndũ ĩ, aya karĩ mũndũ waku. Number one red flag itahotire gũthoma nĩ hypocrisy. Ndwathomire? Ndiahotire, ndiamĩ discernire. Hypocrisy. Tondũ rĩrĩ, ndũngĩrwo nĩ mũndũ, ndũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ wĩrwo ng'ania nĩ tũhĩtanĩtie, thiĩ ũmũthaithe no mwĩre ndakatiganĩrie maũndũ maya mohiki na kĩ na kĩ na kĩ, ũcoke uge ndũnamenya nũ na no kĩmũndũ we ũreciragia no kĩmũndũ aya macogothaga andũ. Kaĩ kũrĩ andũ macogothaga andũ hihi? I don't know. That was hypocrisy. Nĩ wanyita? Na kuma hau Ngai nĩ agĩtũteithirie, tũtiakĩhĩtanirie, na agĩcoka agĩgĩũka na ngĩgĩthiĩ ngĩmũgĩra airport na maũndũ mothe nĩ twagĩkĩte mohiki. Nĩguo wanjĩra hau nĩho haraumire topic ya arata. Ĩĩ, hau nĩho haumire ũndũ ũcio. Nĩ wandutire ũndũ mũnene mũno, tondũ niĩ when I trust you, I trust you with all myself. Na when I trust you, kana niĩ ndakwenda, I'm a royal friend. Me, I become a royal friend. Saimo, gũtirĩ kĩndũ itangĩkũhe ngwendete, gũtirĩ kũndũ itangĩgũtwara, gũtirĩ. I can, niĩ no hĩtũke mĩkuru nĩ ũndũ wa gũkwenda. I'm that kind of a person atĩ no agũkuĩre mĩrigo yaku nĩ tondũ wa gũkwenda. So nĩ mũndũ ũcio nĩ atũmire njigue ta ngwĩtigĩra. Hau nĩho araumire topic ya mũrata, tondũ mũndũ ũcio nĩ ndamwendete, Simon, na ngoro yakwa yothe, but haithuru ndakĩbatiĩ ona gũkĩheo airtime. She's not worth. Na tũgĩkĩrĩkia, mũthuri wakwa agĩũka, tũgĩka ũhiki. No reke ngwĩre, Simon, mũthuri wakwa akinya ke twambie kũhĩtania. O hĩndĩ rĩu? Tũtiramenya ona twarehĩtanĩria kĩ, tũtiramenya, tũtiũĩ twahĩtanĩria kĩ, tũtiũĩ nĩkĩ gĩthũkire. Ai, rĩu rĩ, ai, ndiũĩ niĩ, I don't understand. No rĩu ũmũthĩ nĩrĩo njokaga ku understand the seed of discord ĩrĩa na separation. Andũ nĩ maseparatagwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ũngĩkorwo ũteiguĩte na ũngĩkorwo ũtekũmenya. No nĩ twakĩhoire na Ngai agĩtũteithia na tũgĩgĩka ũhiki. Ngai agĩtũteithia, ũhiki witũ warĩ mũthaka mũno. I think you are a witness of that. Yes. Na thutha ũcio tũgĩgĩikara, mũthuri wakwa ndarĩ na rũtha rũnene, na thutha wa ta mweri ũmwe ũguo rĩ, agĩcoka. No rĩu acoka, twakĩrĩkanĩra nĩ tũgũthiĩ, agĩthiĩ agĩke maũndũ marĩa magĩkagwo nĩgetha agĩcoke na agĩtũgĩre. But ngĩkĩmumagaria. I remember kwarĩ Christmas ya 2020, ngĩmumagaria nginya airport. Na atanathiĩ rĩ, airport atanaingĩra rĩ, nĩ andorire na kĩũndũ kĩarĩ na tha tha nyingĩ mũno, akĩnjũria atĩrĩrĩ, rĩu ndagũtigĩra ũ? Akĩmwĩra, "Si utakuja ningĩ nĩ tũgithĩ tũtirakĩaria na thimũ?" Na nĩ twaikarire hau o nginya ndagĩka ciake cia kũingĩra igĩkuhĩrĩria gũthira. Ngĩmwĩra, "Maũi ma ma baby, nĩ ũgũcererwo." Ngĩnjĩra, "Reke ngĩthiĩ tu." Na ona agĩthiĩ, ona ahaica ndege, nĩ twaririe, agĩcoka agĩgĩthiĩ. And Saimo agĩthiĩ nĩ andigire na nda, na nĩ arĩ mũkenu mũno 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 mũno, ũrĩa mũndũ akenaga. Na tũgĩgĩikara, tũgĩikara. Unfortunately nĩ ndagĩire na miscarriage at 4 months. Oh, pole. Yeah. Na tũgĩgĩikara o tũkĩaragia maũndũ maingĩ about our future, ũrĩa Ngai atwĩkĩra na gĩkeno kĩrĩa twagĩa nakĩo. Na ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Saimo, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ past yake. Na mũthuri wakwa ndakĩrĩ mwanake. Mũthuri wakwa nĩ arĩ na family ĩngĩ past. No matiganĩte 2012. Na ndingĩagire kũmũhe chance tondũ ona ni ndarĩ o kĩhiko-inĩ which did not work. Koguo ndingĩamũimire chance o ta ũrĩa nani atangĩekire atĩa, atangĩanyimire chance. Na tũgĩgĩtwarana, mũtũrĩre ũkĩagĩra. He was a reke njuge atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa arĩ mũthuri ũrĩa nderiragĩria. To me he was an answered prayer. Na ngĩtuĩka settled, ngĩigua Ngai nĩ anjokeria mahoya makwa, rĩu ngwenda tu o gũtungatĩra Ngai na bamĩrĩ yakwa. Na tuke nguga atĩrĩrĩ, he was my dream husband, ũrĩa mũndũ eriragĩria na ũgacora thĩinĩ wa meciria maku, ũyũ nĩwe mũthuri ũrĩa ingĩenda. He was very supportive, akanjĩra ona rĩu nĩ ngwenda nginya ũcoke thukuru ũthome rĩngĩ, no nĩ ũgũka gũkũ, nĩ ũgũthoma, ndũkagĩe na thĩna. Na maũndũ ta macio ũguo. Niĩ nĩ andwarire kũrĩ andũ ao. Okay, tũtaneka ũhiki rĩ, nĩ amerire gũkĩrĩ ũrĩa andũ magĩcommunicataga kwao na niĩ ũrĩa ngũgĩcommunicate gwitũ. No ithuĩ nĩ tweharĩirie, ithuĩ we were ready, tondũ nĩ twoĩ atĩrĩrĩ, rĩngĩ gũkũ nĩ ũkwaga kwendwo, gũkũ nĩ ũkwaga gwĩtĩkĩrwo. We were ready. Ithuĩ nĩ tweharĩirie. Na niĩ nĩ gũkĩrĩ nĩ anyonirie sister yake ĩmwe marĩ close na one of his cousins, na ona marĩ ũhiki-inĩ witũ, ona mũthenya ũcio agĩthiaga, acokaga nĩ marĩ gwitũ. Na agĩkĩmera rĩu ona ndirĩikaraga, nĩ ndiũkaga na ihenya, nĩ ũndũ rĩu nĩ mwakĩona ndĩkĩrĩ na bamĩrĩ. Na akĩmera mũtumia ũyũ wakwa angĩkenda kĩndũ ona itarĩ hakuhĩ, mũtikanage kũmũnengera. And so ndiarĩ kĩriga kũrĩ andũ acio ao. Na ndikuga nĩ manjĩkire ũru thutha-inĩ, aca, matianjĩkire ũru, tondũ magĩkire o ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũgĩka agĩciria na ũgĩ wake. And kĩhiko gĩakwa kĩarĩ kĩega, Saimo, na nĩ gwagĩkinyire handũ ona my friend ũcio agĩkĩanjĩria gũkĩra mũthuri wakwa ona ndiarĩ na ihu, nĩ kũhenania, niĩ ndiciaraga. Ana. Gwakwa gũtũraga arũme mokaga nyũmba, ona Ngai nĩ amuonetie we nĩwe mũthuri wake. Ngai nĩ anyonirie we nĩwe mũthuri wakwa. Nginya mũthuri wakwa hĩndĩ ĩmwe akĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu ta rĩu ũguo ũrauga atĩ Ngai nĩ akwĩrĩte nginya ũke gũkũ na nĩ niĩ ngũkũhost rĩ, ĩkĩti nake tondũ nĩwe mũtumia wakwa? Kiuga niĩ ona ndiramaka, ona tũtirĩ arata kahinda kanene. Na agagĩkinyaga handũ we ona agaikara cikaro, agakiuga mũthuri wakwa rĩhaicaga ndege okĩte gwake. Na mũthuri wakwa nĩ agĩcokire agĩkĩhe ndeto icio ciothe na agĩkĩnjĩra, "Ng'ania, nĩwona ng'ania, ng'ania ti mũrata waku, ona ndarĩ akorwo mũrata waku." Simon, nĩ ndaiguire ruo rwarĩ rũingĩ mũno, tondũ mũndũ ũcio ndia expectaga no ĩke gĩko ta kĩu. Na nĩ niĩ nĩ ndaiguire ruo itahotire, nĩ ndaiguire ruo, ndikuga atĩ nĩ ndĩrũiguaga nginya ũmũthĩ, no nĩ ndaiguire ruo rwarĩ rũnene mũno, tondũ mũndũ ũcio ndarĩ gĩtũmi arĩ nakĩo gũkũ thĩ kana matu-inĩ kũnjĩka gĩko ta kĩu. Rĩu rĩ, ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ, rĩu ihiko ithiraga ũũ, tondũ rĩu mũndũ ta ũyũ rĩ, korwo nĩ athikĩrĩria rĩ, no kũndiga angĩandiga. Haya, arakĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ona ndaciaraga, ũyũ ona ndangĩciara mwana. Na nginya ngĩthiĩ thibitarĩ na ngĩthiĩ kiriniki rĩ, twathiaga na thimũ na mũthuri wakwa, okorwo nĩ scan, ndĩrahũrwo scan, mũthuri wakwa eroreire hau, makaria na ndagĩtarĩ. So agacoka agakĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ ndĩrakĩrwo mũndũ ndagĩciaraga nĩkĩ? Ndikwenda kũhe ũhoro ũcio airtime anyway. Rĩu we nĩ wacokire ũgĩface mũrata ũcio waku ũkĩmwĩra nĩ menyete maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩaria? Aca Simon, tondũ ndirĩ mũkĩgu, niĩ ndĩ mũtumia mũgĩ. Na kũngĩkorwo ũngĩ realize gũtirĩ kũndũ mũgũtwarana na mũndũ rĩ, kana gũtirĩ value mũronganĩra na mũndũ rĩ, you just quit, eherera. Nĩguo. Kweherera ti gũkĩga. Very true. Kweherera rĩ, ti gũkĩga. Nĩguo. Ona ti hinya itarĩ wa, wa ona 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 wa wa kũgera mũndũ ta ũcio ngero, ti hinya itarĩ. Eh-eh. Mahinya macio mothe ndarĩ namo. No ndĩ mũgĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa mũgĩ akaga mũciĩ wake na moko make we mwene, nake ũrĩa mũkĩgu rĩ, aũtharagia we mwene na moko make. Nĩguo. Koguo ngĩmenya atĩrĩ, niĩ moko makwa ndingĩmahũthĩra gũthũkia mũciĩ wakwa. Nĩguo. Ũyũ rĩ, she is an issue to me. Na mũthuri wakwa tondũ nĩwe ũkwĩragwo nĩgetha arutwo kanyamũ karĩa angĩhota kũrutwo, ona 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 arata aingĩ kana ona arĩa ũiguaga atĩ nĩ moya nginya mũthuri wa mũndũ rĩ, matiĩkaga ũguo tondũ wa wendo. Aca, ona matirĩ na thĩna, ona matirĩ, they are not even concerned with that person's life. Kĩrĩa kĩrarutwo ho nĩkĩo makoragwo mena bata nakĩo. Kanyamũ kau angĩruta thĩinĩ wa mũthuri ũcio nĩko gakoragwo kena bata. Nĩguo. No angĩ harakorwo atarĩ na kĩndũ matingĩmwenda. Nĩguo. So na maũndũ macio magĩthira na tũgĩkĩaria na agĩkĩ block nginya mũtumia ũcio thimũ-inĩ ciake tondũ nĩ aiguire anga nĩ too much. Okay. Na agĩkĩnjĩra ndeto icio ciothe. Rĩu rĩmwe ndĩĩkĩraga magũrũ-inĩ ma rĩrĩ Saimo. Ĩ mũndũ ũrĩa mũthuri wake kana mũtumia wake atangĩmwĩra, Ehe. githĩ mũciĩ ũcio ndwathira automatically? Nĩ wathira, nĩ wathira. No ũngĩkarora thutha wone nũ watũma mũciĩ waku ũthire rĩ, Saimo, kĩronda kĩu nĩ kĩronda gĩtahotaga kũhona na ihenya. Nĩguo. And I really thank God tondũ Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku, athiaga agĩtũrutaga o mũthenya, Ĩ, o nĩguo, mũthenya, o nĩguo. mũthenya. Nĩguo. Na nĩ twagĩikarire na ngĩgĩeterera mũthuri wakwa, ngĩetereire no egũgĩũka. Nĩguo. But unfortunately he did not come. Ndagĩcokire gũka. Rĩu kuma athiĩ rita rĩrĩa rĩngĩ, rita rĩrĩa athire mũgĩtigana airport. Ĩ athire mweri Ndũgakorwo na athire mathĩna ma- Christmas 25th December 2020 nĩguo athiĩ. Na agĩthiĩ ndagĩcokire gũgĩcoka rĩngĩ. Na Saimo, okorwo nĩ kũrĩ ruo, ruo ndĩraiguire ruo. Saimo, ndanahĩtũkĩra rejection, ndanahĩtũkĩra gũtunywo indo, ndanahara Saimo, ndanaga gĩa kũrĩa, ndanakoma nja, ndanaregwo ngakĩgera rejection ya ona mũciari and all that. No ndirĩ ndaigua ruo rũgatheca ngoro yakwa thĩinĩ ta rũrĩa ndĩraiguire mũthuri wakwa akua. Oi. It was so painful. And it is still very painful. Na Saimo, mũndũ ndahonaga. Kĩronda, kĩronda gĩa gũtigwo nĩ mũndũ ũrĩa wendete gĩtithiraga. Na mũthenya ũrĩa mũthuri wakwa akuire rĩ, ndarĩ kũhunjia Karatina. Na akĩhũrĩra thimũ mũthenya ũcio na akĩndora mũno. Ndekĩrĩte nguo ĩno ndĩnayo Saimo. Akĩndora mũno rũcinĩ. Remember it was around 6. Rũcinĩ. Ĩĩ. Tondũ ndathiĩte ngarara Karatina, koguo nĩ ndagĩragwo rũcinĩ tondũ ndahunjagia service ya mbere na ya kerĩ. Akĩndora mũno nginya gĩcicio-inĩ, anjĩrage ta reke nguone ũrĩa ũhana. Akĩnjĩra, mũtumia wakwa ma wĩ mũthaka ĩ. Akĩra Ngai nĩ wega nĩ kũhe mũtumia mũthaka. Those are the words that he used. Ngai nĩ wega nĩ kũhe mũtumia mũthaka. Ngĩmũria nĩkĩ. Akĩnjĩra aca, niĩ na ndirenda ũthiĩ niĩ. Ngĩmũria no ngĩmwĩra no nginya thiĩ tondũ ndathiĩ kũhunjia. Kendĩkie kwĩharĩria ĩ, nĩ ngũkwarĩria. Akĩnjĩra hapana, wĩharĩrie ndĩ hau. Iga thimũ kamera wega wĩharĩrie ngĩkuonaga. Ngĩkĩharĩria tũgakĩaria. We used to joke a lot with him. Tũgakĩaria akanjĩra atĩrĩrĩ, Kai ma no ũnjetereire we? Ngamwĩra ĩĩ nĩ ngwetereire gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Na ndarĩkia kwĩharĩria ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtungatĩri ũrĩa ũroka kũngĩra rĩ, nĩ akinya nĩ arahũrĩra thimũ, nĩ akinya njĩre haha thĩ mũkawa-inĩ. Nĩ ũkũnjĩtĩkĩria thiĩ tu? Akĩnjĩra ĩĩ nĩ ngũgwĩtĩkĩria. Akĩnjĩra ũthiĩ ũhunjie Jesũ. Na ũtũre ũhunjagia Jesũ ta ndĩ hau thutha waku. Ndũkanatige kũhunjia Jesũ. Na ũkĩhunjia Jesũ ũmũhunjagie na ũcamba mũingĩ ta ndĩ hau thutha waku. Nĩguo. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Na tũgĩkĩrĩkanĩra na akĩnjĩra nĩ ekũingĩra online nĩ ekwĩrorera. Na ngĩgĩthiĩ na tũkĩrĩkanĩra ndauma kũhunjia nĩ ngũmũhũrĩra thimũ na ndĩkĩmwĩre ũrĩa gwathiĩ. Niĩ ngĩrĩkia kũhunjia, ngĩciria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũtukũ rĩ, reke ndige kũmũkĩria. No nĩ ndahũrire ndahũrire thimũ ngĩona ndanoya. Ngiuga reke ndige kũmũkĩria ĩ, nĩ ngũcoka nĩ ngũmũhũrĩra. Ndarĩ na mũcemanio Kiambu, koguo ndaumaga Karatina njũke mũcemanio. So ngĩrĩkia mũcemanio na ngĩrĩkia na ngĩthiĩ mũcemanio. Ndathiĩ mũcemanio ngĩciria atĩrĩrĩ, reke ndĩmũhũrĩre ĩ, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ nyumire Karatina ĩ, rĩu ndĩ Kiambu. Ngĩhũra thimũ ndoire, ngĩmwandĩkĩra text, ngĩona ndĩnathiĩ. Unlike him, tondũ thimũ yake yatũraga hingo ciothe ĩ online. Koguo rĩ, gũkorwo thimũ ndĩnathiĩ rĩ, I didn't understand. Ngĩinũka, ũtukũ ũgĩkinya mathaa marĩa tũkĩaragia nake. Rĩu nĩ nda expect aga nĩ ekũnjĩra nĩ okĩra ĩ, athiĩ kanitha. Ai ngĩona ndaranjarĩria, ngĩona ona WhatsApp message ĩrĩa ndũmire rĩ, ndĩrathiĩ. Ngĩgeria kũmũhũrĩra, ngĩhũra ngĩhũra Simon and ndakĩrĩ oya nginya ũmũthĩ. And just like that, he went to be with the Lord. Oh, yeah. Ngĩikara Sunday. Hĩndĩ ndũmenyete. Aca. Ngĩikara Sunday. Ngĩikara Monday. Message ĩrĩa ndandĩkĩte ngĩona ndĩrĩ ĩrathiĩ. Ngĩrigwo hĩ, ka kũrathire atĩa? Rĩu nĩ ũgũkĩona ona nĩ ekĩra tũtiki twĩrĩ, no ndĩgĩthiĩte. Thutha hĩndĩ ĩyo ũreciria atĩa haha? Ona gũtirĩ ũndũ ndĩreciria Saimo, tondũ wiki ĩyo yahĩtũkĩte rĩ, kiumia-inĩ kĩu kĩa September, kĩndũ mweri gĩtagatĩ-inĩ gĩa September rĩ, nĩ anjĩrĩte nĩ egũka. Okay. Ĩĩ. Okaga mweri 8 na akandũmĩra itinerary yake yothe ũrĩa na ndege ĩrĩa egũgĩũka nayo. Koguo nĩ ndamenyaga nĩ egũka mweri 8. Na ngĩgĩikara Saimo ngarigwo nĩkĩ ndaroya thimũ ndahũra, ngĩhũra nginya thimũ direct ĩkarĩra no ndĩroywo nĩ mũndũ. So on that was on Sunday. Ũtukũ wa ũtukũ ũcio wa Sunday rĩ, ngĩrota. Ngĩrota mũthuri wakwa agwĩrĩirwo nĩ mũtĩ, ũgakoma haha ũguo mũtĩ. Mũtĩ warĩ mũnene. No rĩu rĩ, nĩ arahingũria maitho akĩnjĩra ndĩmũteithie. Ngĩthiĩ ngĩgeria kuoya kĩmũtĩ kĩrĩa no gĩtioĩkaga. Ngĩona andũ moka, ngĩigua atĩrĩrĩ nĩ akua. Ngĩona andũ moka no makĩmuoya, mamuoire ũguo ũrĩa mũndũ angĩoya aikarĩte thĩ. Makĩmuoya. Mamuoya rĩ, harĩa mathire rĩ, ngĩona nĩ acimairĩra ngiuga Ngai ndanakua. Ngĩũkĩra ngĩhoya, No nĩ ndahoire ndĩna ũritũ mũingĩ mũno, tondũ no igua ndĩramũhũrĩra thimũ na ndaroya. Ngĩhoya rũcinĩ ningĩ, ngĩũkĩra ngĩhoya ningĩ. Ningĩ ũtukũ, ũtukũ around ndarota kĩroto kĩu, ndarotire kĩroto kĩu maita merĩ. Ndakomete gĩtĩ-inĩ ũrĩa mũndũ akomaga agacũngĩrĩra gĩtĩ-inĩ. Ningĩ ndathiĩ gũkoma rĩ, around kĩndũ 5:30, ngĩrota ningĩ o agwĩrĩirwo nĩ mũtĩ rĩngĩ. Nĩ agwĩrwo nĩ mũtĩ ĩ, no rita rĩrĩ rĩ, ona ndara smile ĩra, ndaranjĩta. Na niĩ ngĩona nĩ oywo, na andũ arĩa mamuoire ndiamonire rĩngĩ. So that Monday, ũrĩa ũrĩa njĩragwo rĩ, nĩ atĩ mathaa marĩa akuire ndamatara rĩ, ndamatarĩrĩra rĩ, nĩ 2 hours kuma hĩndĩ ĩrĩa twarĩtie nake. Ndatarĩrĩra mathaa macio ũguo, nĩ kĩndũ 2 hours kuma hĩndĩ ĩyo twaririe nake. Na ngĩgĩeterera ngahũra thimũ ndĩrathiĩ, ngahũra thimũ yakwa ya WhatsApp ndĩrathiĩ until mũthenya wa Tuesday, actually Wednesday, niĩ nĩguo ndamenyire mũthuri wakwa nĩ arakuire. And I was told by a friend. Na mũtumia ũcio mũrata wakwa ahũrĩire thimũ kĩndũ thaa 7. Waku mũthuri akoragwo? Ĩĩ. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, "Kairĩtu, sasa?" Ngĩmwĩra, "Poa." "Nĩ wokire Canada?" Ngĩmwĩra, "Ĩhĩ, ndirĩ ndĩroka no nĩ ngũka." "Ĩĩ, oo, mũthuri waku ahana atĩa?" Ngĩmwĩra, "Nĩ mwega." "Nĩ mũrĩgĩte kwaria?" Ai, ngĩrigwo mũndũ ũyũ ũranjũria ũhoro wa mũthuri wakwa anjũria nĩkĩ. Ngĩmwĩra, "Tũtiĩrĩgĩte kwaria ĩ, twarĩtie Sunday na thimũ yake ndirathiĩ, ndiramenya nĩkĩ, no nĩ twĩrĩgĩte kwaria nake Sunday." "O ta mũhũrĩre ĩ, ũcoke ũhũrĩre." Kwarĩ thaa 7 cia ũtukũ. Ngĩmũria nĩkĩ, ka kwĩna thĩna. Two things came in my mind. Kaĩ mũthuri wakwa ararwarire corona kana karagĩire accident? Niĩ rĩ, ngĩgeria kũmũhũrĩra thimũ, ngĩgeria kũmũhũrĩra thimũ ndaroya. Ngĩandĩka message ngĩmũragia, "Babe, are you okay?" Citirathiĩ. Itirathiĩ. Ngĩigua kĩguoya kĩarĩ kĩingĩ mũno, koguo ngĩhoria thimũ. Rũcinĩ rĩ, ngĩta some few friends, ngĩmera niĩ rĩ, ĩ mũtumia ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tamba ũhũrĩre kwĩ namba ya mũndũ wao wĩnayo. Ngĩmwĩra ndĩna namba ya cousin yake ĩ na mami na sister yake. No ũndũ ũrĩa ũnduraga mũno, Saimo, rĩ, ndamahũrĩra rĩ, matioyaga thimũ ciakwa. Okay, othe? Ĩĩ, na ndamahũrĩra we, tondũ rĩu rĩrĩa nderwo rĩ, in fact ndamahũrĩire thaa 7-inĩ, ngĩhũrĩra nginya best couple itũ, matioire thimũ. Rũcinĩ gwakĩa rĩ, ngĩhũrĩra mũtumia ũcio thimũ, akĩnjĩra, "Gũkũ rĩ nĩ gũtuku mũno ĩ, nĩ ũrahũrĩire andũ a Kamau?" Ngĩmũria nĩkĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Ngĩmũria kaĩ mũthuri wakwa ena thĩna. Akĩnjĩra, "Ĩhĩ, we amba ũcarie andũ ao ĩ, na kwahoteka rĩ, ũthiĩ Naikuru o rĩu o rĩu o rĩu." Ngĩmũria nĩkĩ, ko tangĩnjĩra nĩkĩ kĩũru. Akĩnjĩra, "Ĩ Kamau rĩ, ndaraigua wega." Ngĩmũria nĩkĩ, no rĩu nĩ ndamenya kũrĩa Kamau arĩ rĩ na kũrĩa mũtumia ũcio arĩ nĩ kũndũ kũnene mũno. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Ke ngwĩre ũndũ, ndĩrenda ũthiĩ Naikuru tondũ kwĩ maũndũ mata kwĩna maũndũ matarĩ mega." Ngĩhũrĩra cousin ĩmwe yake thimũ, ngĩmũria atĩrĩrĩ, "Nĩ mwarĩtie na Kamau?" Akĩnjĩra, "Ĩĩ, no ta reke nĩ ngũkũhũrĩra, nĩ ngũkũhũrĩra." Ndanjarĩirie rĩngĩ. Ngĩta my friend ũmwe. Rĩu my friend ũcio rĩ, nĩwe wa breakirwo news. That is now on Wednesday. Akĩbreakerwo news no? Nĩ my nĩ one of our friend. No mena kũu. Nĩ inyuĩ mwahũra thimũ kana? Ĩ, no, rũcinĩ rĩ, Rũcinĩ gwakĩa rĩ, ngĩciria ĩ tondũ ndirĩ ndĩrarĩria ndirĩ ndĩrarora Facebook ya Kamau rĩ, ta reke ndore. Niĩ ngĩingĩra ngĩthiĩ kũrora Facebook ya Kamau rĩ, ngĩona mũndũ andĩkĩte atĩrĩrĩ, rest in peace Pastor Peter. What? I was like, no. No, Pastor Peter rĩu nĩ mũthuri waku. Ndonire rest in peace Pastor Peter. Ai. Na ngĩona ũkĩandĩkĩte atĩrĩrĩ, you should, someone should inform the daughter. Peter nĩ arĩ nĩ arĩ nĩ arĩ nĩ arĩ mwana in the previous marriage. Ũguo rĩu story ĩno ya break we ũtamenyete mwana wake. Niĩ ndiamenyete niĩ. Ai, ngĩandĩka hau atĩrĩrĩ, which Pastor Peter are you talking about? Because this is my husband. Immediately ndandĩka ũguo rĩ, kĩeherio. Mũndũ ũcio wandĩkĩte akĩbuta. Ngĩthiĩ inbox-inĩ yake ngĩmũria atĩrĩrĩ, what are you talking about? And Pastor Peter is my husband. I'm trying to call him and he's not responding. Ndanjarĩirie. No rĩu rĩ nĩ my friend rĩu ngĩta my friend ũcio ngĩmwĩra atĩrĩrĩ toka ĩ tondũ niĩ he ũndũ ndona na ndinamenya nĩ atĩa na he mũtumia ũrahũrĩire thaa mũgwanja akĩnjũria ũhoro wa Kamau. Rĩu ũcio nĩwe wokire akĩmbreakĩrwo news na akĩrwo kwahoteka rĩ mume mũteng'ere Naikuru kwĩna Nũ maũndũ. wamũbreakĩra nĩ mũtumia ũrĩa kana? Ĩĩ. Abreakĩra my friend no rĩu niĩ nĩ ndona ngĩgeria kũ ngĩgeria kũhũrĩra mũthuri wakwa ngĩmũhũrĩra ngĩmũhũrĩra na no thimũ ndĩathia ndĩroywo. Rĩu finally rĩ, ngĩhũrĩra mami, mami wa Kamau. Nĩwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, Njeri, ĩ ũguo nĩguo kũrathire ĩ, no wĩyũmĩrĩrie. Ngĩmũria atĩ atĩa mami, no rĩu ona ndahũra rĩ, mũndũ mũtumia mũndũ ũngĩ akĩoya, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ngĩmwĩra ndĩrenda kwaria na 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 mũndũ fulani nĩ sister yake. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ng'ania ndarĩ hakuhĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũnengere thimũ, ĩhĩ ndarĩ hakuhĩ, nũ? Ngĩmwĩra nĩ mũtumia wa brother yake. Ndakĩoire thimũ na nĩ agĩcokire after like 2 days ngĩmũhũrĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ nĩma ũguo nĩguo kũrathire ĩ, no ndingĩenda ndingĩenda gũtuĩke nĩ niĩ ndĩrakwĩrire. And I'm like mũthuri wakwa mũrahitha nĩkĩ na nĩ mũthuri wakwa? Kana mũthuri rĩ, mũthuri wa mũndũ mũthuri atuĩkaga mũthuri wa mũndũ atĩa? Ĩ we ona kuma rĩrĩa Kamau mũthuri waku athire ndũrĩ woka mũciĩ and I'm like it's only 10 months. Ngĩhũrĩra ũcio na ngĩhũrĩra cousin yake. Ona cousin yake noguo anjĩrire, we ndangĩenda kũmenywo nĩwe weka atĩa, wanjĩra. Ũndũ ũrĩa wĩ ruo mũno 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 Saimo, nginya ũmũthĩ nobody has ever told me mũthuri wakwa nĩ akuire kuma family-inĩ yao, nobody. Gũtirĩ ũrĩ wa gũtirĩ ũrĩ wa breakĩra news ĩ ũrĩa atĩ rĩu wĩragwo atĩ wĩrwo mũthuri waku akuire kana agĩkua nĩ ũndũ fulani kana nĩkĩ kĩamũragire, nobody. From the family. Yeah. Matirĩ manjĩra. Na nĩ mwekĩte ũhiki. Ona marĩ kuo, marĩ ũhiki-inĩ witũ. Na rĩu gũgĩgĩikara ũguo, gũtirĩ mũndũ wanjĩrire anything mathiko kana kĩ. Na magĩgĩthiĩ na mbere na mathiko na magĩthika mũthuri wakwa Canada, ũndũ itamenyire. Ona ona niĩ tiga nĩ arata, tiga nĩ arata arĩa rĩu mũthuri wakwa moĩ nĩ ahikania. Niĩ ndingĩrĩ ndamenya kana mũthuri wakwa nĩ gũkua akuire kana nĩ athikirwo kana I could not have known. Na ndirĩ ũndũ ndamekĩte, na ndiabataraga, ndiabataraga kũhithwo, tondũ ona mũthuri wa mũndũ ona angĩkorwo e wa thikũ igĩrĩ kana ithatũ rĩ, nĩ ũbatiĩ kũheo gĩtĩo kĩu, na o mũndũ, mũndũ mũndũ akoragwo e wa andũ aingĩ. Nĩ kwabataraga rĩrĩ, nyina wa mũthuri wakwa aheo rũtha, acakae mũriũ. Mwarĩ wa nyina na mũrũ wa na kana ona mũrũ wa nyina rĩ, maheo rũtha rwa gũcakaya brother yao. Nani rĩ, matiarĩ rũtha rwa kũngiria gũcakaya na gũthika mũthuri wakwa. No niĩ ndathire rĩu tondũ gũtirĩ ũndũ ndĩramenya no nĩ nderwo mũthuri wakwa nĩ akua nĩ arata, niĩ ndathire embassy, ndathiĩ embassy ngĩmera, ndathire Canadian High Commission ngĩmera mũthuri wakwa nĩ akuĩte na ngĩgĩthiĩ na evidence. Ya gũkorwo nĩ mũthuri wakwa. I have the marriage certificate na mbica nginya cia ũhiki, any supporting document ya kuonania atĩ ũyũ nĩ mũthuri wakwa. Ngĩkĩmera mũthuri wakwa rĩ, nĩ akuĩte na ndiũĩ arakuire atĩa na ndiũĩ kĩrĩa kĩramũragire. Na nĩ makĩingĩrire system -inĩ icio ciao na ngĩkĩrwo arakuire arakuĩrĩire kũna na ũũ nĩguo arakuire hĩndĩ ĩna nĩ mocarĩ kũndũ kũna ũguo. Rĩu nĩ wetĩkia biũ. Na no nĩ gwagĩcokire gũgĩtuĩka niĩ sister cia sister yake ĩkiuga niĩ ndiarĩ mũtumia wa Kamau. In fact ndeto iria athire nacio nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ ona Kamau rĩ ndahikĩtie ndaikaraga na mũndũrũme ũngĩ. Ndakũhikĩtie na nĩ mwekire ũhiki na wĩna marriage certificate. Ona arĩ ũhiki-inĩ ũcio mũtumia ũcio ũraria ũguo. Na magĩgĩthiĩ na mbere na Kamau agĩgĩthiĩ na agĩgĩthikwo. No wamenya rĩu nginya akua nĩ ũndũ wa kĩ? Okay, niĩ kũringana na kwĩrwo rĩu kũrĩa nderirwo kũringana na report ĩrĩa yarĩ ho rĩ, nĩ atĩ agĩire agĩire Covid na akĩgĩa na cardiac arrest kũringana na report ĩrĩa niĩ ndaheirwo. Na kũringana rĩu na report ĩrĩa yandĩkĩtwo ndagĩtarĩ nĩ ndagĩtarĩ tondũ atĩ aremirwo nĩ kũhihia then agĩtĩrwo ambulance he collapsed and agĩgĩtuĩka ndanagĩkinya thibitarĩ. So ngĩgĩeterera makĩnjĩre kana makĩnjĩre nĩ atĩa. So what I did, niĩ ndahingithirie mwĩrĩ wa mũthuri wakwa tondũ nĩ niĩ ngĩrĩ mũtumia wake. But after gũkĩhingithia mwĩrĩ, nĩ ndakĩhũrĩirwo thimũ ciarĩ nyingĩ mũno, imwe cia gũthiritenwo, one of the sisters akĩhũrĩra atĩ ndĩrahingithia mwĩrĩ wa mũthuri wakwa ndĩũrĩe kana njĩke atĩa naguo. Na finally I gave up. Ngĩona nĩ kũrĩ mbara itakũhotana nacio, na ona korwo mũthuri wakwa arĩ muoyo rĩ, kũrĩ mbara atangĩenda ndũe. So that was a very very painful moment. Na gũkĩrĩ arata makĩnyonirie memorial na magĩgĩthiĩ magĩkĩnyonia ona body viewing makĩnyonia. Nĩ ndonire mwĩrĩ wa mũthuri wakwa na ũmũthĩ akoragwo thimũ-inĩ yakwa. Na ngĩkĩrorera ngĩona nĩ ma nĩwe, ngĩona nĩ agĩkuire. And magĩthiĩ magĩkĩmũthika. Luckily nĩ ndakĩonirio nĩ my friends acio arata marĩ ake, nĩ makĩnyonirie nginya makĩmũthika. And niona niona eulogy-inĩ hatirĩ handũ ndandĩkirwo Kamau ndarĩ What? ndarĩ na mũtumia. Atĩ kĩ? Yeah. And that was very heartbreaking for me. Na nĩ njugaga Na nĩ thaithaga Ngai tondũ gũtirĩ mahoya Ngai atacokagia. Nĩ ngenda tu Ngai ahe tu rũtha Nĩguo. Rwa gũthiĩ ngone harĩa mũthuri wakwa athikirwo. O kuona tu tondũ ruo rũtithiraga na gũthika mũndũ nĩ very important nĩgetha at least nĩ ũhote gwĩkĩra closure. Nĩguo. Wĩtĩkie mũndũ ũcio biũ nĩ athiĩ na ndagacoka rĩngĩ. Na ona harĩa wanjĩrire rĩu hĩndĩ ĩyo ndaingithia mwĩrĩ akĩnjĩra ũmenye tiwe mũkuĩre nĩ nyina wa Kamau mũkuĩre. And I was like okay. Na Simon nĩ kwaririo maũndũ marĩ maingĩ mũno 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 mũno. Na ngĩmenya thabarĩ ya widowhood is very painful. Thabarĩ ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ very painful tondũ wa mbere ti kũregwo ũraregirwo nĩ mũndũ ũcio, ti gũtigana mũratiganire, nĩ gũkua arakuire na nĩ waimwo right ona ya kũmũthika. It was very painful for me. Na andũ makĩaria ndeto ciarĩ nyingĩ mũno, arata akwa marĩ very close to me, makĩaria ndeto ciarĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Amwe ona magokaga makoragia mũndũ mũndũ mũraikarĩte nake mĩeri 10 tu ũramũcakaya kĩ? No nĩ harĩ ũndũ ũmwe andũ matakoragwo makĩmenya. That was the man that I loved, an answered prayer for me. Ngĩkinya handũ Simon ngĩigua Ngai Ngai nĩ aheneria. Ngĩmũria Ngai, kaĩ wacenjirie ũrĩa wahanaga? Ka wambĩrĩirie gũcumĩkia andũ? Ngĩmũria Ngai, ka wanjumĩkia nĩkĩ? Wanjĩka ũũ nĩkĩ Mwathani? Ndiarĩ na anja na ndirĩ ndagĩa anja nginya ũmũthĩ. Nĩ ndaiguire ndahenerio, ndaiguire ndahenerio biũ nĩ Ngai na ngĩigua I didn't deserve gwĩkwo ũguo. Ona no kũrĩ mokaga gwakwa makoya makanjoya nginya video. That time you are helpless, you are in denial, nĩ ũrarigwo mũtwe-inĩ waku gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũreciria, you only want to see this person na kĩambĩrĩria kũ develop bitterness. I was bitter. I was bitter with God. I was bitter with him. Ngĩrigwo why couldn't you fight? Waregire kũ fight nĩkĩ? Didn't you remember I was there? The promises that you gave me. Now, mbara iria wanjĩrire nĩ ũrĩndũagĩra rĩ, who is now going to fight for me? Who will be there when I need to talk to someone? Ndaritũhĩrwo mũno nĩ mũtũrĩre rĩ, tũrĩaragia naũ? Now this, ũũ rĩu ndĩraigua rĩ, ngwaria naũ? Why didn't you fight for me? I was bitter with everything. I was bitter with death, bitter with people. Nao andũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rĩu marakwarĩrĩra ndeto njũru biũ biũ biũ. Makiuga ona waimwo visa tondũ ndũrĩ mũtumia wake. Waimwo Ya gũthiĩ ĩĩ mathiko. Ĩĩ. I really felt weak. Na Simon ngĩ develop ruo. Niĩ ndiendaga kuona ũtheri, ndiendaga kũigua inegene, ndiendaga kuona, ndiethambaga, ndiendaga nginya irio ndiarĩaga. Na ngĩkinya handũ I wanted to die nĩgetha thiĩ kũu arĩ ndĩmũrie ciũria icio ndendaga kũmũria. But then I realized if I die, I'll not come back. So I almost sank into depression. No namo maũndũ ma Ngai rĩ, makĩrĩ Makĩrĩ o maingĩ Ngai njĩra iria ahũthĩraga cia gũtuonia wega wake. And from that time gũtirĩ mũndũ wao ũrĩ wahũrĩra thimũ na mũthuri wakwa agĩgĩkua ũguo. Niĩ Simon ndaikarire ihinda rĩa almost 6 months itahingaga mũrango wakwa wa bedroom tondũ nĩ ndamenyaga no arĩũka. Simon niĩ nĩ ndatũraga, there was a time ndatũraga ngĩthiĩ mũthenya ũmwe airport ngĩciria no gũkorwo nĩ okire ĩ hihi akĩ akĩ okay thought ona meciria marĩ ona wana reke njuge tondũ rĩrĩ ndeciririe hihi no gũkorwo nĩ okire ĩ akĩnjaga airport koguo aikaraga o hau anjetereire thiĩ. So I went ngĩrora rora kũu ngĩona ndinamuona and that's how he went na nginya ũmũthĩ ndakĩrĩ agĩcoka. Na no njuge atĩ thutha wa maũndũ mau mothe Ngai nĩ aheire mũndũ wandwarire counselling ngĩthiĩ ngĩtwarwo counselling ya loss and grief. I was taken through those sessions na Mwathani agĩkĩndeithia na today I appreciate gũkorwo na ndĩ muoyo na ngĩherera Ngai mũno ngĩmwĩra ndekere nĩ ũndũ wa maũndũ macio ndeciragia hihi nĩ aheneirie kana ndanyendete na thutha ũcio rĩ Ngai nĩ atuonetie tha ciake Saimo. It also affected my daughter so much tondũ nĩ marĩ ndũgũ mũno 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 na mwana wakwa nĩ atũraga eraga Ngai amũhe dad. So hĩndĩ ĩrĩa okire tondũ ndiakĩmuonetie mũndũ ũngĩ, she was very happy na marĩ ndũgũ nene mũno. They used to talk. Rĩu I was suffering maita merĩ, nĩ ndĩrarigwo mwana rĩ ngũmwĩra atĩa, how will she understand ona tũtinathiĩ gũthika baba wao? Na ngĩona ũndũ ũcio nĩ wanditũhĩra mũno. No Saimo, Ngai nĩ atuonetie ũtugi wake. Riũa rĩa wega wake nĩ rĩtwarĩire tondũ ndarĩ atũtiga. Na thutha ũcio Ngai akandehera andũ aingĩ mena maruo ta mau. Rĩu hĩndĩ ta ĩyo Magi akĩaria rĩ, nĩ ngũririkana mũthuri wakwa akuire mweri 3, mũthuri wa Mwangi agĩkua mweri 10. I was so touched. Ndiamũĩ by the way, ndamũmenyeire Facebook na ndarahota ona kwĩ express. Rĩu tũgĩthiĩ tũkarangia, Ngai akĩndehera andũ aingĩ mũno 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 mekĩtwo maũndũ ta mau. Mũndũ ũgakinya ũgatunywo indo ciaku maũndũ mau mothe. Na Saimo ngwenda gũkwĩra ruo rwa gũkuĩrwo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrũ understand. Very true. No na nginya Ngai nĩ arĩ thĩna. Ngai nĩ arĩ thĩna na andũ arĩa meka andũ acio makuĩrĩirwo ũru. Nĩ akoragwo na defense kali mũno ya andũ acio mekwo ũru kana mekwo matharau hĩndĩ ĩyo matigwo. Ngai nĩ arĩ thĩna nao. Ngĩthoma maandĩko me thĩinĩ wa ndiũĩ kana no ũnjĩtĩkĩrie tu ndĩmathome tondũ niĩ nĩ kiugo kĩa Ngai nokĩo gĩtũheaga hinya. Ngĩthoma maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, Thama 22 verse 22, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, na maandĩko maya ndĩrenda gũthomera tiwe ndĩrathomera, aca. Ruo rũrĩa niĩ ndaiguire rĩ, tondũ ruo rũtihonaga, mũndũ ndahonaga. Ti ona ũmũthĩ ingĩkwĩra atĩ nĩ honete gũkorwo atĩ mũthuri wakwa ndiramuona kana nĩ honete rĩ, emotionally, tondũ wagĩa mũthuri rĩ, ũtuĩkaga attached maũndũ maingĩ thĩinĩ wa maũndũ maingĩ mũno. Ũtuĩkaga attached spiritually, ũgatuĩka attached kwĩ mũndũ ũcio physically, ũgatuĩka attached sexually. Koguo mũrato mũthuri ũyũ waku rĩ, to mũthuri tu, Nĩguo. Mũthuri ũyũ nĩwe ũrakũroraga, nĩwe mũraragia ciugo njega nake, nĩwe ũrakũririkanagia maũndũ ma wendo, Nĩguo. Nĩwe ũrakũririkanagia atĩ atĩ ndũrĩ wĩ wiki. Mũthuri ũyũ nĩwe ũrarĩhaga bills ciaku, mũthuri ũyũ nĩwe mũrakomaga nake, mũthuri ũyũ nĩwe ũramenyaga ũikaire atĩa. Na hĩndĩ ĩrĩa akua Saimo, maũndũ maya mothe nĩ kũ withdraw ma withdraw agwo. Ndũrĩ namo rĩngĩ. Nĩguo. Ndũrĩ na mũndũ ũngĩteng'erera mwĩrĩ waku rĩrĩa ũrenda wabatara gũkoma na mũndũ, ndũrĩ nake. Ndũrĩ na mũndũ wa gũgũteithĩrĩria maũndũ marĩa mũteithanagia thĩinĩ wa mũciĩ. Koguo mũthuri akua, to mũthuri kana mũtumia, to mũthuri tu wakua, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno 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 meheraga. Ĩĩ nĩguo. Na nĩmo matũmaga mũndũ age gũtuĩka stable emotionally. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Na maya nĩmo maũndũ marĩa ũngĩiguithia mũndũ ũcio ũru kana ũmũnyanye hĩndĩ ĩyo aragerera kĩũndũ-inĩ kĩu, Ĩĩ nĩguo. Ngai nĩ arĩ ruo mũno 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 na mũndũ ũcio. Na Saimo, ta rĩu mũthenya ũmũthĩ rĩ, nĩ ũrĩ mũtumia. Nĩguo. Kaba mũndũ athake na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe thĩinĩ wa thĩ, no ndũgathake, no ndagathake na mũtumia waku. Ĩĩ nĩguo. Mũndũ ũngĩthaka na mũndũ, ona no athake na mwana waku, mũndũ no athake na ngari yaku, mũndũ no athake na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe, no mũndũ ũngĩthaka na mũtumia waku, hau nĩho angĩmenya Saimo akoragwo ahana atĩa, kaũndũ karĩa atarĩ akũmenya, tondũ mũtumia wa mũndũ nĩ arĩ ruo, kana mũthuri wa mũndũ nĩ arĩ ruo. Na nĩkĩo Ngai akinyaga handũ, tondũ wa ciĩko icio mũndũ ekwo, ona rĩngĩ wakira ndũhota kwaria. Ngai nĩ arĩ ruo na atumia acio matigwo. In fact, gũtirĩ handũ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ Ngai nĩwe mũtumia wa athuri a ndigwa. Ndiũĩ oire ũndũ ũcio atĩa. Gũtirĩ nĩwe nĩguo. Gũtirĩ. No nĩ kũrĩ mũtumia wa ndigwa. Wa ndigwa. Na ngwenda gũthoma maandĩko maya ngĩra andũ arĩa maragia ciugo njũru, makongerera ruo igũrũ rĩa ruo rwa gĩkuũ he mũtumia atigĩtwo. Nĩo ndĩrenda maigue ciugo ici, tondũ automatically hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wa mũndũ ũyũ ehera, ithenya rĩu rĩake rĩoyagwo nĩ Ngai. Rĩoyagwo nĩ Ngai. Amwe nĩ mekuga, ĩ ndũkinyĩte mĩaka ya gũtuĩka mũtumia wa ndigwa, kĩrĩkanĩro kiugaga mĩaka 60 aka kĩ. No the fact is, nĩ wehererwo nĩ mũthuri waku physical, automatically Ngai oyaga ithenya rĩu o nginya rĩrĩa ũyũ nĩ mũndũ ũngĩ kũngĩkorwo no ũkĩhike ũngĩkĩenda kũhika. Maandĩko marauga atĩrĩ thĩinĩ wa Thama 22, "Mũtikananyamarie mũtumia wa ndigwa kana mwana wa ngoriai. Mũngĩmanyamaria nao mangaĩre rĩ, ndirĩ hĩndĩ itakaigua gũkaya kwao." Ta thikĩrĩria ũrĩa gũgathiĩ makaya Ngai aigue. Itakaigua. Ndirĩ hĩndĩ itakaigua gũkaya kwao. Na kĩrĩkanĩro gĩgathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, "Nĩ ngarakara na ndĩmũragithie mbara-inĩ." Atĩ? Nĩ ngarakara, nĩ Jehova ũrauga, "Nĩ ngarakara na ndĩmũragithie mbara-inĩ nĩ ũndũ wa kũiguithia mũtumia wa ndigwa ruo angaĩre." Mũtumia wa ndigwa arabatara tu o gũkaĩra Ngai. We wanaiguithia, kana wĩ mũrata, kana wĩ mũndũ wa mũtumia ũcio, kana wĩ bamĩrĩ, kana wĩ ũ, mũtumia ũcio angĩkaigua ruo nĩ rwakĩra akaĩre Ngai, Ngai ndarĩ hĩndĩ atakamũigua. Na amũigua rĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, "Nĩ ngarakara," ũcio nĩ Jehova, "na ndĩmũragithie mbara-inĩ, nao atumia anyu matuĩke a ndigwa, na ciana cianyu itigwo itarĩ na maithe." It is very very dangerous kũiguithia mũtumia wa ndigwa ruo, tondũ rĩrĩa ruo rũu rwake akaremwo nĩ kũrũnyitĩrĩra akaĩre Jehova, no akamũigua. Na amũigua rĩ, Jehova ona ndarĩ na debate ingĩ, no gũtua agatua atumia anyu, ona arũme arĩa matĩkagĩra atumia a ndigwa advantage, tondũ mekuo. Magathiĩ gũtua nĩ gũcakaya maramacakaithia. Makamatakĩra advantage. Tũindo tũrĩa hihi matigĩtwo natuo, magatuoya. Ariũ a nyina na mũndũ arĩa maugaga indo cirarĩ cia mũrũ wa maitũ. A cousin arĩa maugaga ona tũtimũĩ. Nĩ ũranyita? Ngai no aigue ruo na arauga nĩ ngarakara ndĩmũrũithie mbara-inĩ nĩgetha atumia anyu matigwo marĩ a ndigwa nao maigue ũrĩa ũyũ mwarũithirie aiguire. Hau nĩ haritũ. Mũtumia ndigwa nĩ arĩ mũthuri wake. Mũthuri wake akoragwo e Ngai. Nĩguo. Nĩ amũhingagĩria mabataro make, nĩ amũheaga irio, nĩ amũheaga thayũ na nĩ amũheaga gĩkeno. Nĩguo. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ Saimo, mũthenya wa ũmũthĩ ndikuga nĩ ndĩ ndahona tondũ sometimes I miss my husband so much, so much. Ngamũmiss biũ ndĩrenda and one thing thĩinĩ wa mũtwe wakwa nĩ kwa programirwo every third of the month. In fact ndĩrahoyaga Ngai mũthenya ũngĩ ngamwĩra Ngai ndagũthaitha rĩu unprogram mweri ithatũ mũtwe-inĩ wakwa nĩgetha Ngai hote kũ move on. Gũtirĩ mũndũ ũhonaga tondũ mũndũ ũcio nĩ ũramwendete. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũkĩra atĩ nĩ ahona. Mũthuri waku nĩ arekire atĩa? Nĩ akuire. Nĩguo. Especially mũthuri mwendanĩte nake. No na mũtendanĩte mũndũ nĩ augaga atĩrĩrĩ, ũi nowe ithe wa ciana ciakwa. Nĩguo. Kana kĩ. Kwanza nĩwona rĩu wendo ũyũ wanyu ta he mũini wa rwĩmbo augire atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ngũina ndĩna tha nyingĩ. O ta kĩ? O ũyũ mũkuĩrĩire o rĩrĩ mahikania matanakora. Nĩ kuonania o rĩrĩ mwahikania na nĩ watigwo. Ndauga ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa maugaga atĩrĩrĩ kana acio maugaga atĩrĩrĩ, ah mũndũ maraikarĩte nake mĩaka ikũmi. Mĩeri ikũmi. Mĩeri ikũmi. Aracakaya kĩ? Hau rĩu nĩho hakoragwo hena ruo rũrĩa rũingĩ mũno mũno mũno. Tondũ ona mũtirakinyĩte gũtihania. Mũtiratihanĩtie. No nĩ athiĩ. Nĩguo. Na ndikũruta Ngai mahĩtia tondũ maũndũ ma Ngai matirutagwo mahĩtia na nĩoĩ gĩtũmi. Nĩguo. Mwathani nĩoĩ gĩtũmi na maybe mũthenya ũmwe hihi kana twakinya matu-inĩ nĩ agatũma tũmenye gĩtũmi. Nĩguo. No for now tũtoĩ gĩtũmi rĩ, I decided to praise my way out. Nĩguo. Kwĩraga Ngai ũrĩ o mwega Mwathani. Na ũndũ ũrĩa wendaga gwĩka na mũtũrĩre wakwa rĩ, no ũgakinyanĩra. Nĩguo. Na njuge atĩrĩrĩ Saimo, nĩ ndaugire ngũcakaya mũthuri wakwa na gĩtĩo. I'm going to mourn him with love, respect and dignity. Na I'm proud of myself. Nĩguo. I'm very proud of myself. Na ruo rũu nĩ rũingĩ no Ngai Ngai nĩ athiaga o mũthenya o mũthenya. Nĩguo. Nĩ athiaga arũninĩte na nĩ ndĩretĩkia atĩ mũthenya ũmwe no rĩrĩthira. Nĩguo. Na Ngai agĩcoke agĩtũtuge na ũtugi wa magegania. Amen. Na niĩ ndirĩ andũ arĩa ndirĩ andũ arĩa metigĩraga kũgeria rĩngĩ. Aca. Nĩguo. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya no ndĩgeria rĩngĩ. Na no ndĩgĩa na mũthuri ũngĩ. Amen. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Nĩguo. Na ngũmũtungata o ruo-inĩ rũu nginya hĩndĩ ĩrĩa agetĩkĩra. Amen. Kũndathima. Nĩguo. Tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Mũthenya ũmwe nĩ ndamũririe ciũria nyingĩ mũno. Ngĩriri rwĩmbo rũgĩũka thĩinĩ wakwa rũinĩtwo nĩ mũtumia nyendete mũno wĩtagwo Magidon. Atĩ umwaminifu Bwana kila siku, kila saa umwaminifu Bwana. Nĩguo. Ona maũndũ maya mothe makĩhanĩka, umwaminifu Bwana. Nĩguo. Ndatigaga gũtuĩka mwĩhokeku. Nĩguo. Na kĩo kĩake gĩkauga atĩrĩrĩ, maũndũ mothe rĩ mahanĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Very true. Koguo angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩtie Ngai rĩ, ona maya mahanĩkire kwa wega. Nĩguo. Na nĩkĩo kĩratũmire njethe kahinda tu ga kwaranĩria na mũndũ Saimo. Mũndũ ũyũ ũtigĩtwo Agakuĩrwo, ndarĩ ahota kuma thĩinĩ wa cocoon ĩyo ya gũkorwo nĩ akuĩrwo. Ndarĩ mũndũ angĩra. No korwo nĩ atunyirwo indo ciake ciothe. No gũkorwo nĩ aigĩrĩirwo akĩrwo nĩwe wamũragire. No gũkorwo nĩ okire agĩkwo matharaũ. Akĩũragio ũracakaya kĩ. Mũndũ ũcio nĩwe ndĩrenda gũthiĩ kwaranĩria nake. Na mũndũ ũcio nĩwe ingĩenda kũhe kĩanda gĩakwa gĩa kũrĩrĩra. Na njuge Ngai nĩ aheanaga grace ya every season. Na nĩ kwaragio maũndũ maingĩ mũno. He gĩikaro gĩaikarirwo handũ Saimo ĩ. Nĩ arata very close. Very extremely close. Makiuga atĩrĩrĩ, he mũndũ mũkuĩre rĩ, nĩ arĩ thithi. Haya. Atĩ? Mũndũ akuĩrwo rĩ, nĩ agĩaga thithi. Ta rĩu Kate rĩ, aragĩire thithi o rĩmwe. And those are very painful words. Very, very, very painful. No Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atũheaga grace na neema yake nĩ tũnyitaga guoko. Mũthenya wa ũmũthĩ Simon angĩrĩra, ndĩrarĩra nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ndendete mũthuri wakwa na ndĩ mũndũ. I miss him so much sometimes, but nĩ ndĩretĩkĩrire atĩ nĩ athire na ndagoka. Tondũ rĩrĩa mwaka ũrathirire nĩ ndĩramenyire onakorwo no kũmena amenete, ndangĩnina mwaka atokĩte. Ningĩ rĩ, nĩ ndakĩonire nĩ agĩkua na ngĩra mwathani akĩhe gwĩtĩkĩra. So gwĩtĩkĩra mũndũ athiaga o agĩtĩkĩraga o kahora. Na ngoretwo na mũrigo wa kũhoera andũ anini. Ngai amaige muoyo. Nĩgetha ona me ihiko-inĩ mũndũ ndakanatigwo na ruo. Ngai akĩhe mũrigo ũcio. Na nĩkĩo ndĩreciririe Saimo gũthiĩ kũrĩanĩra na andũ acio, twarie, meitũrũre ngoro yao. Ndĩra engage some counselors arĩa hihi ngwenda makorwo me nao, atĩ no age kwĩra mũndũ ũngĩ ũndũ, no nĩ akagĩa na ga session gake harĩa amwĩre niĩ ndekire ũũ na ũũ na ũũ, na ahote gũteithĩka. So Ngai nĩ mwega na nĩ atũhete grace niĩ na mwana wakwa, na twĩna thayũ na nĩ atũrorete. Thi ndũrakĩona nĩ atũrorete Saimo? Nĩ atũrorete. Koguo ngwenda kwĩra mũndũ wĩ haha, kũngĩkorwo hau nĩho ũrĩ, nĩ ũtigĩtwo, wetha mũthuri ararĩ wa thikũ igĩrĩ kana mweri kana mĩaka 10, ruo rwa mũthuri wa mũndũ na mũtumia wa mũndũ nĩ rũkoragwo rwĩ rũingĩ na rũtingĩiguanĩrwo nĩ mũndũ. No we wĩ hau ũranyarira mũndũ ũkuĩrĩirwo nĩ mũthuri wake kana agakuĩrwo, ũkamũnyarira tu o ũkĩmenyaga nĩ kũmũnyarira, ũkamũtĩkĩra advantage, emotions ciake ti stable. Ngwenda gũkwĩra atĩ Ngai, mũndũ ũcio akaĩra Ngai, Ngai no nginya arĩmũigua. Koguo andũ makorwo me sensitive kũnyarira mũndũ ta ũcio, indo cia gũkũ thĩ, tondũ aingĩ ona manyariranaga nĩ ũndũ wa indo cia gũkũ thĩ. Gũtirĩ kũndũ kũnene mũndũ athiaga na kĩndũ, ũgathikwo ũtarĩ na kĩndũ. Tiga kũturia ngoro ya mũndũ ĩngĩtũma ete Ngai e matu-inĩ aigue akũnyaririthie, kana atue we kana mũndũ ũrĩa wendete kana ona mwana waku amũtuĩre mwana wa ndigwa, nĩgetha onake aigue ruo rũrĩa mũndũ aiguire. Ngai witũ amũrathime, na nĩ thengio nĩ kũhe kamwanya gaka. Na ngũririkanie tu o rĩngĩ mũthikĩrĩria wa Saimo KTV, kĩheo kĩrĩa kĩnene ũngĩhota kũhe ũmũthĩ nĩ gũ subscribe YouTube channel yakwa, na no ngũkĩonera kairĩtu gakwa kamũtu na school fees. Namba yakwa ũngĩenda kũnjarĩria, kana we wĩ hau nĩ ũhatĩkĩtwo mũno ũraigua no wendire kwaria na mũndũ nĩgetha ngoro yaku ĩhorere, namba yakwa nĩ 0722 27 87 42, 0722 27 87 42. Na YouTube channel yakwa nĩ Kate Jijo Official, thiĩ hau ũ subscribe na Ngai nĩ egũkũrathima. Na no ngwenda Saimo ũkwĩrĩra andũ aya aku, na hihi no ngũtũme o kũrĩ o nĩ ũndũ wa ndina ĩyo ndĩramathondekeire ya mweri 25 November. Tũkagĩa na gĩikaro na tũrĩanĩre hamwe nao. Na twĩna ngurubu tũthondekete, na tondũ tũtirenda andũ a gũka tu gũkorwo me ngurubu-inĩ, mũndũ atũma mbia nĩguo araingĩrio ngurubu-inĩ. Yeah, for now nĩ pay bill, nĩ 1500, nĩ pay bill, nĩ ka kĩrĩa gĩtagwo atĩa, Gatiel. Nĩyo tũracaria, no for the time being mũndũ hihi no agũtũmĩre mbia ciake kana andũmĩre mbeca ciake. Watũma ũkauga nĩ watũma, ũgekĩrwo ngurubu-inĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ thank you Simon kũhe platform yaku, ona njarĩrie andũ aingĩ maragerera maũndũ-inĩ ta macio, na nĩ njũĩ Ngai no egũthiĩ akĩmekaga wega, na mũndũ no ahone, na mũndũ no ahote kwaria atarĩ na ruo. What I did, nĩ ndahotire kuohera. Ndoherire my in-laws, nĩ ndoherire andũ arĩa manjiguithirie ruo. Ndikoragwo na airtime ĩyo nene ya kũmahe, tondũ nĩ ndamenyire rĩrĩa Ngai aragũthondeka maũndũ nĩ mahĩtanaga, na ũngĩhota kũrekia andũ, ũrie Ngai, we ng'ethanĩra tu na Ngai, mũrie ciũria icio ũngĩroririe andũ, ng'ethanĩra na Ngai ũmũrie, na nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo me mega. Thank you nĩ kũhe platform yaku, na nĩ ũraruta wĩra mwega. Ngai Ngai. akũrathime Amen. na ũtuĩke ũteithio mũnene kũrĩ this young generation. Amen. Na nĩ tondũ wa ũguo rĩ, Ngai akũige matukũ maingĩ, Amen. nĩgetha mũtumia waku akuonage. Amen. Amen. Thank you mũno Kate. Na nĩ ngenaga mũno ũkĩte haha tondũ nĩ ũheaga ndeto cia kũnyũmĩrĩria na ũkanyendithĩria maũndũ mega. Na gũtirĩ Amen. ũndũ wa bata ta mũndũ kana mũrata ũrĩa ũrakũrathĩra maũndũ mega hatarĩ na ũhinga. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega Kate. Na Amen. nĩngwĩraga you are a very strong woman. Tondũ maũndũ marĩa ũgereire nĩ maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũgũtura aragũturaga. Na kaũndũ kangĩ njugaga kana twĩragwo nĩ atĩrĩrĩ, igerio rĩothe Ngai atũrehagĩra, atũrehagĩra akĩmenyaga nĩ tũrahota, nĩ tũkũhota kũ overcome. Ndangĩkũrehera igerio ũtangĩhota. Ũguo igerio rĩu akũreheire, tondũ rĩu rĩarĩ igerio, akũreheire tondũ nĩ amenyire Kate nĩ akũhota kũ overcome ũndũ ũyũ. Na twĩragwo thahabu ĩrĩa njega ĩgeragio na mwaki. Gũtirĩ thahabu ndĩrĩ yatuĩka thahabu ĩtagereire mwaki-inĩ. Nĩma, nĩguo. No nginya ĩgerere mwaki-inĩ na nĩguo ĩtuĩke thahabu. Na value yayo ĩthiĩ igũrũ. Nĩguo. Na we ũkĩrĩ thahabu Kate. Amen. Tondũ surely maũndũ macio mothe ũgereire, ndakwĩra we wĩ thahabu and you are still strong. Amen. Na nĩ ũrahota gũ smile. Nĩ Ngai. Na ũndũ ũmwe ũngenagia mũno nĩ atĩ nĩ kuona o hĩndĩ ciothe ugaga nĩ Ngai. Na nĩ ũgocaga Ngai maũndũ-inĩ me mothe. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũhonia ngoro ĩyo yaku. Amen. It takes time. No Ngai nĩ egũkũhonia. Na ihinda rĩa Ngai rĩakinya, tondũ we nĩ njũĩ nĩ wĩhokete Ngai. Ngai no agatũma maũndũ magĩrĩre. Amen. Na no agakũhe kĩrĩa gĩ gĩaku. Kĩrĩa ũtagatunywo nĩ thũ. Agakwenjera gĩthima gĩtagathikwo nĩ thũ kana Amen. kĩnjugwo nĩ thũ. Amen. Na Ngai arũgamage nawe na akarũaga na thũ ciaku. Amen. Ona niĩ noguo ingĩkũhoera Kate, o ta ũrĩa ũrahoire haha. Ngai akarũaga na arĩa marũaga nawe. Amen. Tũnua tũrĩa tũngĩtumũrwo twarie ndeto njũru nĩ ũndũ waku, Ngai agatũtumagia na atũre mũrĩithi waku na mwĩhoko waku. Amen. Na ngiuge ona niĩ hau wauga nĩ atĩ atumia a ndigwa nĩ mamenyagĩrĩrwo, tondũ nĩ ũthomeire maandĩko macio na ndaigua ndainaina mũno. Niĩ nginya nyambirie gũcokia meciria na thutha, ndarigwo Ngai, tokorwo nĩ ndĩ ndahĩtĩria mũtumia wa ndigwa, tokorwo nĩ ndĩ ndaherithia mwana wa ngoriai. Nĩ mamenyagĩrĩrwo mũno, tondũ macio nĩ maandĩko tũthomaga maandĩko. No he rwĩmbo tũinaga tũkauga atĩrĩrĩ, mbuku ya Ngai rĩ, nĩyo ĩkoragwo ĩ Kĩrori. gitũ. Ĩyo nĩ manyuo ũguo. Ũguo kiugo kĩandĩkĩtwo hau na nĩ iguaga gũtirĩ gĩgacoka gĩtahingĩtwo. Gũtirĩ. Ũguo andũ mamenyagĩrĩre mũno maũndũ mamwe, andũ makamatĩkaga serious, to gũthoma atĩ kana kũmaigua na kũhĩtũkĩra o hau, na maheagwo gĩtĩo na mamenyagĩrĩrwo mũno matigatĩkĩrwo advantage. Na ũndũ ũngĩ ngũkiuga nĩ ũhoro wĩgiĩ ndini ĩyo Kate ũraria ũhoro wayo. Nĩ ndakoretwo ngĩhũrĩrwo thimũ mũno nĩ andũ makanjĩra ũguo. Actually nĩ ndakuonirie message ndatũmĩrwo nĩ atumia, na arĩa manahũrĩra thimũ nĩ njũĩ nĩ makuona. No ngwĩciria nĩ ihinda rĩa Ngai rĩrakinyire, tondũ rĩu nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ngũhambĩrĩria nakũ, kwambĩrĩria gwĩta atumia ndĩmarorie nakũ? Are you getting? But Ngai nĩ arakũrehire, na nĩ ũndũ ũyũ nĩ tũkũnyitanĩra Kate, tondũ andũ nĩ marabatara kaũndũ ta kau, magetwo makarĩrio. Mũndũ ta Magi nĩ arabatara handũ aracemania na andũ ta acio, andũ magereire maũndũ ta macio agereire, makaranĩria, makomanĩrĩria. Na ũndũ ũcio nĩ njũĩ nĩ tũrĩũtangathaga ha o nginya ihinda rĩu rĩkinye. Ũguo nĩ ngũmũria na gĩtĩo mũno, tondũ Kate nĩ aheana namba yake ya thimũ. I think you are the best person to communicate with them, tondũ rĩngĩ nona niĩ ndĩrĩ ona maũndũ mangĩ ndĩ namo haha rĩ, mangĩ communicate nawe nĩ wega mũno. No ningĩ ũngĩkĩhũrĩra Kate age kuoya busy rĩ, just call me. Na ũndũ ũcio nĩ tũkũbanga wega na nĩ ũkwagĩrĩra. Mũgetĩkĩra mũkeyumĩria, we wĩ mũtumia wĩ hau, ona to atumia acio matigĩtwo. Ndine ĩyo rĩ, actually nĩ ya single mothers, na rĩu tũmetaga able mothers. Able. They are able mothers, tondũ nĩ mathote kũrera ciana ciao, makamahe discipline, makama makaingĩra ithenya-inĩ rĩu rĩa gũtuĩka nĩwe ithe na nyina. Na ona amwe no magĩkorwo na maruo maingĩ mũno. So ndine ĩyo nĩ combine ya able mothers arĩa metagwo single mothers, able mothers na Young widows. Nĩguo. Young widows, ĩĩ, acio nĩo ndĩrenda tũgoka twaranĩrie nao. Nĩguo. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ageka ũndũ mwega. Mũkeyumĩria. Ndakwĩra nĩ ũgũcemania na atumia, mũtumia watigirwo nĩ mũthuri wake, she is very successful, nĩ ahotete gũthomithia ciana ciake, mũkahota kũ-interact nao, you see, nĩ ũgakorwo wĩ mũthenya mũnene mũno, Ah, ũgakorwo wĩ wa mũthenya bata. Mwega mũno. Ĩĩ, mũno. Mũno mũno nĩ njũĩ waga gũgoka hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩ ngaũrehe haha, nĩ nga stream live, nĩ ũgakorwo micĩte kĩndũ kĩnene mũno. So what you have to do right now, nĩ woe namba ĩyo ya Kate, okorwo nĩ ũrenda kũingĩrio ngurubu-inĩ, ũmũtũmĩre 1500, tondũ nyingĩ ndũngĩkĩingĩria andũ harĩa. Tasa. O mũndũ Ndũngĩingĩria oka. andũ othe. Na in fact twĩ na reke nyambe njuge kaũndũ kamwe. For now we are taking a certain number. Turenda kwanjĩrĩria na atumia ta 150. Ĩĩ, nĩguo. Kwa ngurubu yakinya 150, We. no kũhinga tũkũmĩhinga. So Na so wĩhĩke na far- mũno. Nĩguo. So far, by the way, nĩ ũkũnyonagia message nĩ maratũma, tondũ mena bata wa kwarĩrio, ĩtiguo? Ĩĩ. Ũguo thank you mũno, Kate, na Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega, ndĩmwendete mũno, ndona karĩra nĩ kambia gũcenjia. Na mũgĩthiĩ na mbere gũtũ support, go to Kate Jijo YouTube channel. Official. Just, yeah, enda umsupport hapo, enda usubscribe, gusubscribe ngwĩraga ndũrĩhagio kĩndũ o gĩothe, no gũthiĩ harĩa YouTube-inĩ ũga search Kate Jijo, subscribe, like her videos, ũhihinye notification bell, na onake nĩ njũĩ nĩ arĩkoragwo akĩrehe content, maũndũ marĩa gũkenagia. She's a counselor, angĩkorwo wĩ hihi wĩ handũ mũngĩenda kwarĩrio nĩ mũhunjia, niĩ ona ndaiguire akĩhunjia handũ ũngĩ makangĩrio ũyũ no Kate ũrĩa njũĩ, just call her. Mu encourage, okorwo wĩ hau no ũmũhũrĩre thimũ, mu encourage njĩra o yothe ũngĩenda kũmũ support nayo, support her, na Ngai wa muoyo nĩ agũkũrathima. Thank you. Niĩ njĩtagwo Simon K. Thank you mũno, mwĩroreri wa Kate Jijo Official, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũikarania hamwe naniĩ na twetĩkĩra tũkorwo twĩ hamwe nawe rũgano-inĩ rũu rwakwa rwĩ ruo na maithori. No ngwenda gũkwĩra atĩ Ngai nĩ ahonagia mũndũ ngoro, na Ngai witũ no egũtwĩka wega o mũthenya o mũthenya. Thank you nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe nani, na ngũririkanie o rĩngĩ atĩ kĩheo kĩrĩa kĩnene ũngĩhota kũhe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũ subscribe YouTube channel yakwa, Kate Jijo Official, wĩtĩkĩre kũndigĩra comment hau na ũ like, na namba ciakwa cia thimũ irĩ o hau, na nĩ ngũkũhe rĩngĩ nĩgetha waranĩrie hamwe nani. Ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũritũhĩirwo mũno, mũtũrĩre waku nĩ ũrona ta ũkinyire mũico, ndũgetĩkĩre gũkua, ĩtĩkĩra kũnjarĩria kũhĩtũkĩra namba ĩno, 0722 27 87 42, 0722 27 87 42. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkuonana video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Thank you.